tie ritana riu makiari itura-ini ria wa Munyoro mwena wa Mathira kaunti ya Nyeri ida igongona ria kwamurwo kwa mutumia wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua no Dorcas Rigathi gutuika Reverend Mwandikito Theuri wa Mbogo ari na uhoro ucio makiria. Riri kanitha guku bururi-ini matuko-ini maica-ini ikuhi wonekete kwa muka thirikari na kwambiriria gukumithia imwe cia tabarira na mitaratara yayo ikinya riri ni ritogiritio ni atongoria a mung'ethaniro aria maragweta mugambo wa kanitha gukorwo uri mugambo wa Ngai. Our national leaders, His Excellency, our President and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country. I saw a very strong statement from the Conference of Catholic Bishops. The Anglican Church leaders have spoken very loudly, and many of you have spoken loudly. We know what has happened to countries when we do not listen to our ordained men of God. You are the voice of God. You are the conscience of our country. I pray that our national leaders, please listen to the voice of God that is coming from the clergy. They are speaking on behalf of our people, and they are articulating the pain, aspirations, and wishes of this country. Requires prayer. This country requires every one of us, because its future depends on you. Makiaria mucii kwa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua itura-ini ria wa Munyoro hindi ya igongona ria kwamurwo kwa mutumia wake Dorcas Wanjiku ni mokirire President ni kuhingira a Kenya matu na kwaga kumaigua riria amakaya. I saw the Catholic bishops. I have seen them. They're spoken. Are you not reminded of the spirit of Pharaoh, who was refusing the children of Israel would get out of captivity? How are we going to make them one term if they listen to them? Oho ni makumithitie President ni kuhimbiria irumi riria aramariria muingine makiuga ni ragithia wabici ndugiru ya President gitio. With that high office, you must also hold that office with honor and dignity. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential and not befitting of that office. Muombe viongozi wetu so that we may honor that office and uphold our constitutional duties. Hindi ya igongona riri Wanjiku wa Rigathi ni atugiritio ni itemi riria anyitire kurugama na muthuriwe makiria riria ahamurithirio kuma thirikari-ini. We feel a bit disappointed that the work we had done to get rid of illicit brews and remove the boys from the trenches, the illicit alcohol is back and the boys are back in the trenches. We feel very sad because a lot of work had been done and our children were back to their families and they had started growing families. Hadi ni Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua ni amenereirie utongoria moru wa President William Ruto akiuga abatie ambiririe kwihariria gukainuka thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akiari mwena wa Hola kaunti ya Trans Nzoia, Karua augite thirikari ya Ruto nikoretwo itororoketie ari ciiko cia wagarari wa ihoto cia umundu guku bururi-ini. Amanogu no orotete President ni undu wa miario ya irumi ria akoretwo akierekeria kuri ang'etheri yake. Naona hatuendi vizuri, haki za kibinadamu, serikali ya KK inakeuka hizo haki, na ndivyo Wakenya wengi wamechoka na wamesema mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Na mimi naambia Dr. William Ruto, sababu anakasirika sana na anaonyesha hasira mpaka kule Machakos ametusi watu. Mtu akisema watu ni stupid, sasa ni kiongozi gani anaenda akiita watu stupid? Hadharani. Ajue one term sio matusi. Ya kwamba kuchaguliwa sio title deed. Kiti si yako ukatalie. Umepatiwa kibarua ya miaka kadhaa na wananchi. Unaweza futwa asubuhi ukarudi kwako. Karua ningĩ wahinyĩrĩirie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano wa ABC ĩtabanie ithurano nini na njĩra ya waragania na oho ĩtigĩrĩre ona ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩ igatabanio na njĩra ya waragania. Lakini tunakumbusha IBC, sheria ni ya kwamba sikishahesabiwa kwa polling station, hiyo ndio mwisho. Nauliza vijana wapatie kijana mwenzao kura, Ezekiel Mchawala, na mukae hapo mchunge hizo kura. Tunataka uchaguzi wa haki, tunataka sauti ya wananchi iwe ndio inatambulika na sio mambo ingine ambayo haieleweki. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya nĩ atogĩrĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ ũndũ wa kũhĩka kũhotomia mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ mĩahũ ngũrani ya kĩũteti icigo-inĩ imwe hĩndĩ ya kampeni cia ithurano nini. No na kũhana ũguo Gakuya nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩyo yarĩre mĩtaratara mĩandũku
niguo gutigirira ithurano icio na igatabanio na njira ya waragania, akiuga ithurano icio nini nicio ikonania kana kamiti ya IEBC nikinyanirie ikiro cia gukarugamirira ithurano nene cia mwaka wa 2027. IEBC nĩ kuoneka nĩ iroire ikinya rĩa naihenya thutha wa gũkorwo kwĩna mĩkana ĩheanĩtwo nĩ andũ metagwo bloggers kũrĩa gũgwĩtwo mbere, na andũ makauga atĩ matigetĩkĩria mũndũ gwĩtwo Rigiji akinyithie kũgũrũ kũu. Andũ a Kenya nĩmagĩrĩire kũmenya bũrũri ũyũ ũtongoragio nĩ watho, na njĩre andũ atĩ no nginya metĩkĩrie ithurano cikorwo na waragania. Nĩtũgweterera IEBC ĩtigĩrĩre mĩkakati yothe nĩ yekĩrwo na gũkorwo ithurano ciothe nĩ ciarangĩrwo na njĩra ciagĩrĩirwo, na matokeo ma gĩthurano makorwo nĩ matokeo andũ magĩtĩkĩra nĩ matokeo kũringana na ũrĩa process ĩkorwo ĩna ũigĩrĩrĩku. Andũ mamenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wa democracy na ithurano ciĩ thĩinĩ wa gatiba, na koguo gũtirĩ shortcut iragerwo, nĩkĩo ciama cionanaga nganja igathira. Mũkareka Wanjikũ atue cira na itua rĩake, no andũ a gũtica arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ithurano. Andũ mamenye bũrũri ũyũ nĩ ũhĩtũkĩte hau, na tũtigwĩtĩkĩra bũrũri ũgũtwarwo makũmbĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kurubu kando. Nĩtũrendire mathabu ma goons rĩrĩa tũraigĩragia kinya biacara ihũrĩke gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ, na tũtigwĩtĩkĩra ma goons mangĩ marerwo magũciria atĩ no magario gũthũkia ithurano. Tũkwĩra IEBC na thirikari tũmũcũthĩrĩrie na tũkamũkĩrĩra maitho, tondũ ũrĩa mũgũtabania ithurano ici cia mbere cia by election nĩcio igũtũma tũmenyekana 2027 IEBC ĩrĩa twĩ nayo nĩ gũkinyanĩria. Amanogo Gakuya nĩ oritie atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro mekĩrĩre kũnyitanĩra nĩguo makahota kũinũkia President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027, akiuga harĩ bata mũndũ ũrĩa ũkamũrwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nĩguo ahũrane gĩturwa kĩa president akanyitwo mbaru nĩ aciange othe gũtarĩ na ngarari. United Opposition ndemere ati no mũhaka tũgĩe na ngwatanĩro ĩmwe. Angĩkorwo twĩna bata na kweheria mũndũ wĩtagwo William Ruto thĩinĩ wa thirikari 2027, no mũhaka ithuothe twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo sacrifice, na nĩgetha tũhote kuona ũtheri mbere ya kahinga. No tũtikwenda ciama icio ciambĩrĩrie mũndũ kũgucia na gacĩra gake ũrĩa ũngĩ na gacĩra gake. Ũguo mũrona William Ruto akĩhĩta Kalonzo Musyoka akiuga no aracaria Kalonzo omĩte kũma. Tũtigũkĩenda andũ angĩ nao moke mathondekete nĩ akũharagania arĩa marakorirwo makinyĩtie opposition hau. Na ngũria mũgathe retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagetekere kĩama gĩake kĩa Jubilee gĩtuĩke atĩ nĩ gĩgũthiĩ na aronĩrĩja presidential candidate. No nginya presidential candidate ũcio Uhuru ĩtĩkĩre anyitane na andũ arĩa angĩ. Angĩkaga nĩ akaheo mweke aheo nĩ arĩa angĩ, na angĩkaga mweke aiganĩre ateithĩrĩrie arĩa angĩ. No tũtikana tuĩke tũkegwatia nĩ Jubilee atũmire tũtegete ĩthiĩte kwĩgaya ĩgathiĩ thabarĩ kivyayo. Gũhotana ti ũndũ mũhũthũ, na no nginya tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo umoja, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtangĩetha bũrũri ũyũ. Tũtigũra kwĩrwo atĩ ng'ania nĩwe wagĩrĩire gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Formula ĩrĩa ĩkahũthĩrwo ega kũbeba candidate wa Jubilee ebebe mũndũ ũngĩ wa kĩama kĩngĩ, na nĩ wa United Opposition. Andũ maiganĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ mbathi ĩmwe. And every year we'll have cancer-related deaths of 29,000 and above. Just the other day in October, it was breast cancer month. How many of you were screened? Saruni ndina mundu na mulimu wa cancer ni kubotha turabotha ni arambi tureka. Are Kenyans still holding harambes to fund Medicare? Yes, they are. No tondu wa gukorwo cancer rĩngĩ nĩ ĩrahĩngĩcanio na mĩrimũ ĩngĩ akamba gũthondekwo mĩrimũ ĩyo ĩngĩ kwa ihinda inene. Ndingĩhitha na ingĩmĩra handũ nĩ hotaga kwĩra andũ cancer ti death sentence. You can live. Gatagatĩ ka arwaru 600 na arwaru 700 mũrimũ wa cancer nĩo marigitagwo oro kiumia thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na tũrĩa Mũrĩkĩtwo Salome Mũrugi aratarĩria marigĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo maugĩte arũme aingĩ arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ ĩyo makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cancer ya mũthiori, kũrĩa na atumia aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ cancer ya njĩra ya ũciari na cancer ya nyondo. Ataramu thibitarĩ-inĩ ĩyo marauga atĩ namba nene ya atumia magũmagĩrwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari na ĩkarũmĩrĩrwo nĩ ĩrĩa ya nyondo, na arũme makĩgũmĩrwo nĩ prostate cancer, na magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ ũgathiĩ na mbere kwĩyumĩria nĩguo gũthimwo mũrimũ ũcio tene. Kwa wiki huwa tunaona karibu wagonjwa 600-700 wagonjwa wapya wanakuja kwa matibabu hapa hii hospitali yetu hapa Moi Referral. Number 1, ugonjwa wa kwanza kwa wanaume tunaona ni saratani ya prostate. Ya pili yenye nafuatilia huwa tunaona ni saratani ya esophagus, na kwa wanawake tunaona saratani ya number 1 kwanza kabisa ni saratani ya cervix. Cervix ni njia ya kizazi kwa wanawake, na tukiangalia tena tunaona saratani ya titi ama breast cancer ndio ni number 2.
mwena-inĩ wake muikari umwe kaunti-inĩ oro ino uria urikitie kuhona murimu ucio augite ati ni uhuthagira mbeca nyingi na akahinyiriria muingi kunyitirira andu aria manyitikana na murimu ucio niguo makahotaga gwetha urigitani. Vinye niliambiwa na saratani ya titi nikajua kuna shida na nilikuwa natumia pesa nyingi sana kutibiwa. When I went to the hospital I found women who had been dumped in our hospitals, and that's how we began feeding them. We began by feeding only one person. This person was from Kisumu, and right now we are feeding so many, the whole of Uasin Gishu and even outside Uasin Gishu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Aritajire mwe ya kwigitira kumana na murimo wa kansa, ataramu wa ugima wa mwiri ni moritie andu macenjie mirire yao na oho mekirire kunogora gaciiga oro umwe na guthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Na tore Simon Ngure aratariria mutugo wa andu wa kwaga guthingata motaro macio ma rigitani ni ukoretwo gicungirira andu aingi kugumirwo ni murimo wa kansa guko bururi-ini. Kuringana na ataramu wa ugima mwega wa mwiri kuhimbiria mirire miega o hamwe na kunogora ciiga na njira citiganite ta guthie maguru ni mamwe ma maundu maria mangiteithiriria mundu gwithema kunyitwo ni murimo wa kansa. Uyu ari umwe wa arugamirirĩa motungata ma ugima mwega wa mwiri Nyandarua Ndagitari Martha Mwathi. Ona kansa ni irarehwo ni tondu wa irio iria turaria. Andu aingi thikũ ici ni twatigire kuria irio iria twariaga cia unduire, riu turenda kuria irio cituĩkaga processed food, na irio icio ni iratũma mĩĩrĩ itũ ikorwo itarĩ na hinya na mĩĩrĩ itũ onekagia mĩrimũ ĩno rũtureta ya kansa na ya cukari na ya hypertension, na ningĩ andũ gũkorwo makĩire no gũta. Andũ matiraruta wĩra mũno, matiendaga kuo, andũ mendaga gũkuo nĩ ngari na nduthi. Nĩ motaro makoretwo makĩhe mũingĩ matũũra-inĩ na rĩrĩa kũrĩ na kambĩ cia ũrigitani ũtarĩ marĩhi ta ĩrĩa ĩratabanĩirio taũni-inĩ ya Injinia mũthenya wa ira. Kansa twerwo atĩ nĩ tũthimagwo kaingĩ nĩgetha wakorwo naguo wĩ stage 1 nĩ ũkũhona, no aikara na mũrimũ akaga gũthimwo, mũrimũ ũcio ũkaneneha ũkaga gũkinyĩra kũhona. Ndawa ici cirahũrwo ikarehe kansa irarehe nĩ ũndũ wa kĩĩ? Ndagĩtarĩ nĩ atwĩra nĩ wega gũthimagwo kansa o hĩndĩ o mwaka rita rĩmwe nĩgetha kansa ĩyo ĩkoneka. Ũngĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ ahonaga, no ĩngĩkorwo gĩthiĩte na mbere no age kũhona, na nĩ twakĩrwo nĩ wega gũgĩthima. Mazoezi naguo nĩ tuonio na twakĩrwo ũrĩa tũrĩgĩkaga. Ndagĩtarĩ Mwathi augĩte ũndũ ũngĩ mũingĩ ũngĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa nĩ gwĩthema na kũndũ kũrĩ na ũthũkangia mũnene wa rĩera ta kũndũ kũrĩ na ndogo nyingĩ, gwĩthema kũhũthĩra maĩ matukanĩte na ndawa cia thumu, na oho gwĩthema kũrĩa irio cikũrĩtio na ndawa cirĩ na thumu. No gũkĩrĩ maũndũ marĩa mangĩ twĩtaga genetic, kĩbamĩrĩ. Kansa no ĩrehagwo nĩ ũndũ wa kĩbamĩrĩ. Angĩkorwo bamĩrĩ yanyu nĩ ĩrĩana korwo wĩna mũndũ wĩna kansa, ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ tũrauga ya cukari, ona environmental itũ nĩ yatuĩkire very polluted nĩ tondũ wa gases ici cirutagwo nĩ ngari na industries na chemical iria tũrahũthĩra mĩgũnda, chemical iria iratũmĩka industry igathiĩ maĩ-inĩ maitũ, igathiĩ nginya tĩri-inĩ witũ ũrĩa tũrakũria irio iria tũrarĩa. Koguo ona environmental pollution onayo no ĩratũma mĩrimũ ĩno ya non-communicable diseases ĩkorwo ĩ mĩingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagĩrithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩo muthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ hutia modo ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inooro FM. Ndathumbũka ũguo mwathani Jehova. Hutia modo, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro Mondo.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩndĩ wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote. Nyitandara na ithwe oro cine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hutia mũndũ, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Hutia mũndũ, haha nĩho tũrũngagĩra mĩciĩ. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara neto ciakwa kuri andu angi kaĩ hatari undu mwega onaga niĩ ndĩ naguo tondu ndũrĩ undu ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ. Mũkinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ũkere andu atĩ ndĩ na gacati keru karatukaria ndari na koko muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama. Hutia mũndũ, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Akuire njeri wa ng'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria ini atĩa tũngĩkira ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ. Mũkinyoro cari ũndũ mwega rinyi ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati keru karatukaria ndari na koko muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama. Nĩ tũthũthĩre wendo nĩ hutia mũndũ wakarĩndĩ wa ndeithi mena Mankush.
twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama akuire njeri wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkira ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama kĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wagagĩũka ngĩkwĩra ndũkandĩa ngĩgũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ okire gwakwa ngĩnjĩra ndeke makome kayũ tangĩheana icio mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mũkinyia ũhoro na rũinĩtwo nĩ Mankus nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno. In fact ũngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ marauga thank you Inoro FM, that song by Pastor Paul Kuria is my favorite. Thank you for playing it for us. Maina awanyi na dama kudogota Walda Maravina ndakuona we tarire hutia mũndũ ngige wa Solai mũtambo-inĩ wa Karede. Karibuni sana Jetago Mwagita Usi Mũretagwo Jo kuma Kirinyaga Kĩanyaga ndakuona mũno wa Karede geithia Pastor Kuria ndakena nĩ kũmũigua na please unieke nyimbo moja ya kamodent gũthakĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩatwarĩria netwo Karori Murang'a County kero twĩ-thĩinĩ wa Inoro FM etokariki wa thitima thengio Benson Makao wegethora igĩithĩka mũno na Halo Team hutia mũndũ atinda thayũ Jetago Saimo kuma Gatundu North Gorogo Center na gũkũ te mĩtambo-inĩ wa Beni wa Matara twĩhamwe mũno thĩinĩ wa hutia mũndũ asante sana mwĩtagwo wa Karede na Mankusha nĩ mwajakire mũno last Saturday Ngai atũranage na inyuĩ mũgĩthiĩ na mũgĩcoka etagwo mũcori wa Kanyange kuma Uthaya Santa kope wa
ngiria buthengi muno ndakuona ona we mutambo-ini SMS ndathoma muthikiria cikore kwa 22989. In the meantime, how are you? Watida atia we mwega ni umagarire karibu sana rekuma thaici ngicia thaa thita cio tukone githake ahutia mundu twi live na Facebook page itu ta Inoro FM kone kunyeta mwena ucio githeka muno YouTube to live na weka mwena ucio atawe salimika sana SMS ya kureke tukinyere yako tukira 22989. In the meantime, mabere ya maundu mothe reke gutware kundu gwitagwo Changamkia Chrissy. Hihi we muthikiriria ri ni woithiranetie kumenya ceceni ya Inoro FM mahinda-ini maya ma Christmas? Inoro FM ni makurehire Changamkia Chrissy promotion ni turakuhe mweke wa kuhotana mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu unginengero 10,000 thaa ici ri ungika atia nacio kwina ciringi 10,000 thiini wa tabara ciro ciothe kuma rucini nginyagia utuku no thiini wa tabara ya hagaria kwina kimanjika gia ciringi 100 cia kuhotanirwo niguo twike muhotani. Hura namba eno thimu-ini yaku muthikiriria hura namba ya *236 *2 hash *236 *2 hash. Waigua hau ukwihuria ciuria iria ukurio no twike muhotani. Thiri ni imwe ni guithirania kumenya ceceni ya Inoro FM. Reke tuge na Christmas, reke okanie family yaku tugothie thimu-ini yaku hore *236 *2 hash. Ciuria huthu muno wacokia wina munyaka ciringi 10,000 kwa cio kutukirekio memerekio uyu no rikane cio thino igukure meciria uthake na wigereki akodo kinyete 18 ndukagerie nayo Changamkia Chrissy Egathori mwoneka hitukio ni BCLB license number 0000297. Wetako musio tukinotana reke tukotana here na Christmas. Wigo kuna kumuthikiriria hino hokeire andu aria wendete no cio hokeire wigirekio gutwara ciana ciaku thukuru no cio hokete gukindo ciaku no cio gutwara kiwanja-ini kia ndege ugithie wira-ini no cio gukuaga mathaa-ini motuku ria miango-ini yaku. Reke tukurehere njira njega itagwo Wigo, njira thorime ya kuhokekeka ya ukuina ina matereba mena wigereki undu magnet customers ni maraheo cashback mathi thafari cia na Wigo. Download Wigo kuma Play Store na kana App Store kana utumire to Wigo kuri 20425 onawe ukuona shaba Wigo. Let's go mabura ma Christmas meha kwa haha na ithu muthikiriria no wende gutwara family yaku igacere handu no wende kumatwara Masai Mara no wende mathie Mombasa mathie Dubai South Africa Cape Town kundu tagwo Zanzibar Qatar gutie kundu tangithie gucerio ni Wigo na kana ni View Travel na View Travel magatigirira ati rugendo rwaku kuma kuingira ndege gukinya mukao wa gukoma kuria guthie gucera micokere yaku macio mothe reke huthirio ni Wigo mahore thimo namba 0703254254 Wigo na View Travel dream explore discover. My mobi muthikiriria rimwe maundu mahina hina magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya ikorwo wandikitwo ni thirikari iriutega gutugwa kwega amutenda gubanga uria ungena mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria naihenya kugerera My Mobi unyu tungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hina thimo-ini yaku ya guoko na rua na mituki. Ndurabatara maratathi referrals kana payslip niguo heo ngombo kiria urabatara no thimo yaku tu nduthie thimo-ini yaku hune na beno itagwo *531 hash *531 hash ukunekera gwetio ritwa riaku payroll number na yaku ya wira-ini ona kana gibande giaku ya bururi no wandikire indo riothe kuria tuko weekend menya public holiday ona na thutha wa mathaa 24 bia cingire thimo-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire itagwo My Mobi njira huthu quick cash bila drama uko sorted. Riu muthikiriria ntwakura ri kuma haha tuthie bumper to bumper twarethia kwitukira SMS 22989 reke tumenye we hutia mundu uramiamukira we niki ni ndiriragira ni ngwiragira ukona ni kamaka niki ni ndi makaga niki undurago gwo kaigwa maka o uguo tutari ndure macho tu niwa kumaria jukira hari oh maitho tiga no biblia ndahumburia 1 Samuel chapter 18 ndacoka ndathi 2 Samuel ri ni tekirundo gijikite tiga gukurora ndurajigania maitho jadi yako ndurahonia maitho na ndiritwo ni Chris
Warumenye ndirari hau ira ajirite atiriri ati you are a very complicated woman. Why? Why? To dumenyekaga uria urenda. No, it is good to be unpredictable. Ya gutiri mundu ungipredict uria urenda. Which is very good. Ndukanareke andu maguthome. Reke andu magakoragwo matingimenya ukuriact atia. Nikio wiraga ringi wi muthuri mucio gathi ukegurukia kidogo. Matigaguthome muno. Nie nathikiriria kone wega maikare mamenyete. Atia. Ati nie ngororagira oro uguo. No ndikonde muru man ku. Sasa ndukoragwo wi muru. I'm a good guy. Na Jaku wa forward njira atiriri. Muhotaga ate guikarania mutumia ucio. Why not? Giri mwega. Jaku wa forward wa njira. I'm a good woman. We muira. Ni ngamera atiriri. Wa mbere twanyitithanirio ni wira. Tugicoka Ngai agituma twendane. Tugigia ndugu uguo ngoro igitheranira. Tondu tombo akabukithia ra uru mugendo. Mwethane. Very true, very true, very true, very true. It's true. Na ni wakarindiri. Ni mundu mwe ucemaga maundu muno. To ni ndoraga riri. Kindu gitagwo social investment. Social investment. Ni kuigithia na arata. Kuigithia na arata. No ngarora riri. Arata acio marandeithia. Na ki? Ni ndaigithia nao. Alafu? Marandeithia na ki? Then what? Riu ri. Ni rira twageire ndugu nawe ri. Na tukiendana ri. Na tugika maundu maria mothe twikite ri. Ni ndagutuire riu wi wakwa. Ni nyonaga ta wi wakwa. Kama gutheria. Ni naruta kanyite uru. I know. Ni kanyite uru. No ni ingiorio who is your second husband? Kana wife. Ni ngiuga wa karindi. No riu ri ngona ni turagiana na gikonyore. Inge miaka ito bado nawe ri. Na ngurani. Tondu gikonyore ni arakwenda. Kamunde ni ndikarokire haha. Gatirahuhio nako. Gatirahuhia. Uyu nake ni Manukus. Akorora taru ndirakorora. Korora na ina kadress umuthi. You know Ngai tiga gwika uguo. Riu ri ngona gesiria atiriri invest. Uigithie. It was social investment. Social investment. Hau niho turi umuthi na niho turi. Na njiri andu aingi atiriri. Many people are having so-called friends and they don't differentiate who is a friend and who is an acquaintance. Yeah. Wakorwo wina arata magana na magana. No matingi guteithia rĩrĩa ũramabatara. Yeah. Phone book yakwa thaa ici ri. Ina namba ta 800. Yeah. No ingĩenda 5,000 ri. No ciage. Harĩ namba ici 800. No njĩtirie mũcina wa Kiumisi. No cirie mũcina wa Kiumisi. Ucio nĩ njũĩ nĩ akũnjĩra wakarĩ ndĩrĩ andũ kwamĩte. Na tarĩu niĩ mũcina wa Kiumisi rĩ. Ni murata wako. Mena thuita. Wa Patma. Patma Paint. Na Kingi. Kingi ni ndamweririe. Ndari hari social investment yaku. Ndari. Ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Ndagĩtarĩ Kamau Alanet ni kada ya bata. No ni ukarora atiriri. Andũ aya rĩ. Marakwe value iriku. Mũtũrĩre-inĩ wao. We. Tondu hau no andu maremirwo ku differentiate. No. Ukorwo we niwe ukoragwo ikorwo ho. We ni ukoragwo ikorwo ho maundu-ini mao. No. You are a bother. You are a bother. You are not a brother. You are a bother to them. No ciucio nĩ nditũ. Muno akarindi. Na ngwire kaundu kamwe na mĩciĩ mĩingĩ rĩ. Ndithukitio ni arata a mucii. Ithukitio ni acquaintance. Andu acio ugeithagia na mugatheka nao. No kamonia kiromo. No kamengera magego. Akarende.
nona no kamengera njerumi no wakarinde andu acio makuririkanaga riria wi ha programu-ini ni winima ati ngihera kamero-ini gaka ndirakwira wakarinde ungihera kamero-ini gaka nduraiguika mwena kamonde na gikonyore na nduraiguika mwena mankush wakarinde niguo ngimenya nduri arata ati ndathie ciumia 2-3 itakwaria wakarinde niguo ngimenya nduri arata Aiwe tugagate. Oi. Ai. Tikonyeda manyadete. Asa. Ni kamero. Iyo ndari kwa haraka. Nona kwa haraka. Kwa haraka niwe niko. Na guko gethi kiria. Ugethi javine. Ngicemania muthuri mwega muno. Muthuri mukuru. Etagwo Gwamba. Riu Gwamba ri. Gwamba ni athakagia Njoroge. O kabi. Yani akamuthakia kimuthakire orona muthuri uyu ni aragio muthuri uri ungi iya nie ndauma hau ngithie handu mukawa-ini hau twari na muthuri murata wakwa ndimwitaga Mwagacama tondu niguo baba wa wetagwo Mwagacama ndari bageo Mwagacama yo muthuri Mwagacama ri no ari akahangi opposite gwakwa na riu ri muthuri ucio ndimwendete ona ingithie mugunda ndimuragira thimu agoka kanjikaria mugunda-ini ii tukaria indo ciakwa nake tondu Ngai ni akindathimite na twindo tigane to muthi riu itari na beturo ya gucoka mucii Ngai no mwega Ngai no mwega no ndungirigwo that's a case you can solve. Your social investment there will. Iyo ni case you can solve tondu ni ngiui biashara ciaku ni njui kuria urutaga wira wakarindi ni ngui na niwe warekire unyonie nona kindu kiria itoe wakarindi no arome aku shit ina no kiri ati nduri akarindi ketwarie ma ati nduri taru nani na de bishop ri gukirio mahiki mokaga rindi kuja ndari ma x-ray ma x-ray yogiona gicui ma x-ray mareketia ayo athuru reige orta nio mena ma x-ray aza uthi kunyitira gicui uigwo njera-ini citu ngakuonania nao na tukiaria uhoro wa social investment mucinari tutiratwarana wega na mucina wa chemist nikiriuma tutiratwarana wega wai ndarajariria weka atia tondu ndekire atiriri agakure ri no muthuri wa kametha-ini gaitu akinjira atiriri turehere ani ngithi kwa mwenja mai mwenja mai haria gikoni ngamwira rita 20 nikeroro akinya au to nie ndie kihutia ri ndihutagia indo ta icio kira agakure ya ubuti urute akiruta mucinari akuthangira thicigana 2 akijira akijitaga ikurikia kai uturaga ku utaturehagira gaka nona no riu manyua ri gathira ri wagakure nginya mutungire ri ajokeri
Thuitari ndamureire ka 5 liter. Ndare kabuyu. Indo cia thuri icio. Ngori atiriri. Kama kinyuire nginya itongi. Nikatara kwariria. Nikatara kwariria. No. Social investment. Social investment. Which is very very important. Riu gwambari hare harakari. Nigwenda akanio muno kugia Njoroge Wokabi. Njoroge Wokabi no muthuri. Nona ndauma Kinyuthi. Na niho ndirejeirwo urona. Ndauma hau ninge Mukaweri. Na magatiga riri matirenda gutwarana na Milisho. Na mare Milisho ni kwenjwenjagwo. Gwambari arenda kugutha Milisho mutwe. Ate ndarenjwo wega watigwo na macuire maingi na aroria Njoroge Wokabi atiriri riu ukuriha mbeca ciothe cia Kinyuthi to Njoroge Wokabi ena kihara no igwa gacuire kare njura gacuire kare njura ni hodra umire na riri na program yo muthi ya social investment. Social investment Arataria tuigithitie nao. Aria muigithitie nao. Tari Wokabi ndaranegenaga akienjwo na ha thutha. No mundu uraigua ni urona thina ri ni gwamba. Ati ena kihara kinene. Ati arenjwo hanini na ekurihio mutwe mugima. Nake mwanake uratwenjaga ri aramurahi mutwe ni mutwe. Kichwa ni kichwa. Kichwa ni kichwa. Ndamakani njwirira wina ki? Wina. Finally ndakorire o haria ndirathiete kuria kamucere ri. Twina mwaga samari no marokire. Na gwambari uyu kunegenaga ri no urariha. Gwambararire aranyuire cai na arare cabaci ithathatu. Mundu umwe. Cabaci ithathatu na cai gikombe kimwe ri. Ithiru na muthuri ucio nake no muhatike ni maisha. Ngaragu kidogo. Aragurira Njoroge Wokabi. Amugurira cai, aramugurira cabaci igiri. Do you canona? But let me ask you something. Ni andu igana marahitukite Njoroge Wokabi matamugurire kindu. Andu aige. Kuguo na muthuri o mangigia no gwitwo Gwambari. No igua ni aroneka hena kindu araruta agekira thiini wa mundu uriku. Agekira thiini wa mundu ucio. Mundu aturonire ni mugathire. Riu ni Milisho. To Milisho ndangikugurira kindu. Milisho ni ngati. Arakuririe uguo. Aratigania nao na maima atatu. Aratigana nao. Ndĩreyũria na ngoro atiriri. What's the meaning of social investment? Social investment. Which value does it add your life? Aratacio cagurite. Aratacio cagurite ri. Acio atano ngitara kana 10 kana igana. Ona mete atandatu agukua ithanduku wakua. Atatu. Uinvestite atia hario. Investment yo uinvestite hario ri iguteithagia naki. Inu ni kava guikara wing'ang'etie. We wiko uguo. Gukira gukona aratabu ri. Very true. Very true. Kava guikara wing'ang'etie. Kwing'ang'ia. Nui kwing'ang'ia. Ni ta kamuti kende satini gegoika. Wana mbogo ya kiria. Nduikire thiageri wika. Ti kanona. Gukira gukorwo na andu maguthiurukiirie no matire na value mara add. Ni best. Thiini wa muturira waku. Na ngwire undu umwe. Taru no na muthuri agikua. Muthuri agikua ri. Andu aria macoka kwemuka ri. Ti araya. Ni arata yake. Acio riu. No. No. Mundu taru mutumia muthuri agikua gaciiri. No ne mundu imite Githuma gwa kumwinyitirira. No kumwinyitirira. Muratori rari wa mutheba na hau kando. Hau kando. Ndahituka micii tatu. Yes. No kaga wega muno igite maito. Muthenya. Maito. Igite tumoko ha. Maito. Bore. Ole. No ndaragicoka. Kwa mutumia, madara soka itha wa Njeri. Ndigucoka.
Ukwenda atia Ocio Yule murata wa murume. Murata wa murume. Na bemwe. Murume akihuruka aramenyaga. He's my best friend. Ona muthuri angikwirwo. Muthuri akwirwo ni mutumia. Ya Johnny. Tiare meara. Aratasio mararia mutumia. Mutumia. No mokaga. Ya Johnny. Korakira. Eo kumuti. Gukoragia tevere. Mukwanyina wa John arayaga wa nguri ni uraona. No kirio carie. Kaingira nyumba ocaria. Kumau. Kumau. Oimba. Oimba. Kai. Wakaridi. Ni arata. Ndira njuri andu atiriri tonu maratuthikiriria. Ni value iriku uhetwo ni arata aria makurigiceirie. Ni value iriku makuhete value hana atia magikorora nginya itondu ona nyina wa John ri agiuka ri na ndari muthuri ri o nyina John na Kesigo nyina John Sigo ona kere muthuri wa Tigo ni mutumia no muthuri wa Tigo na mutumia na remurata wa nyina wa John ithe wa nyina wa John ri ni atia guka arorete mugunda uria twinaguo aca ni atia guka gwethera ciana ciake aciarite na arume angi na kuu uikaro gwathia mutumia no mwaka acarie ciana ciake uikaro na ndari kindu atangihuthira tondu na kiria na kio ri gutiri kindu enjeire yakorire o marima ya kuinama no ni atia guka ahana tarenda guka kuhinyiriria ari akora ciana iria iratigirwo ni mutigaire ni atia guka hano uguo reke tuthime nona social investments menya hari uraigithia ndugu ici twibangagira ri menya hari uraigirira manku cena mundu utangikuhurira thimu no we niwe ugicaria rata ucio niwe caragia wiki ono murahurire thimu aranjira atiriri ati kotanjaragiria ndiramwaka thimu yaku ikire andu ike uria yume unless you call them they will never call you but when they are in need nikio nie ku participate undu-ini wa mundu ni ndihagu tondu ti bata wina guo wakwa ni kiria service iria njikaga kana kiria urao urenda ni urenda na uri kirihire tondu uri ndiriri you are not my friend kwenda kare uragura chafua meza tupe tulivyo ini negra urigire usigire mcoke udehie raudi yo raudi udehara biro na nyendaga biro yakwa igoka mbere nyendaga corona biro yakwa tondu airetu ni muongagirira mundu na taratutua tuhindio we murata mwega good friend onogetwo man kush muguri chairman bazu kiongozi na mheshimiwa ritinagio nanu getwa muhesh to ni uguraga nyito ni kaundu gaku geria kunyitwo ni acio nio makoiga ndathie Uraino kuria rathugumire rirari na mbia Uraino no ngimunengera ndira nyuire joy ya nginywa joy ciumigire uta thimuru thari naki atoraga ku joy athiaga Uraino thikethi ku Uraino ni kumuthithia
tene harambe tene harambe eu jo Kimani Taruwe no unekere mundu to unekere pesa. No unekere no I'm just asking kaidiri ati nekire na urure na no ndihitha kama undu. No unekere mundu to pesa. Magacoka magetia tondu mari eri riu marana. Riu mari eri. Tunekere. Tucirire we. That's life. Ni arata. Acio riu no andu aingi matuite arata. Nikyo iguaga ni ino njitagwo man kushu wa nyina wa Roito. Tondu we murata waku. Investa gari gatumia kaga. Andu ni mara invest na atumia ona athuri ao. Urata ucio turauga. Oi. Turatwara na nja. Utwaragwo nja. Na nikyo nderaga Chris. Arumenye. Na nigurehe mirisho. Mirisho wa harakari. Nigumureha Chris. Mena muthuri ungi witagwo Sakeja. Sakeja akoragwo na driving school. Iyo hau haraka. Ni athuri aratakwa muno. Ta Sakeja to ni turite thina nake muno ri. Ni turite thina na Sakeja. Ituahete mboga na thuku. Thuku wa Sakeja. Na thuku wa Sakeja by the way ri endagia ngari haria flyover. Ni turite thina nao. Na kadege ya heni etagwo Kumari na Kanyoro. Ai imu ndarikanaga andu aingi. Kumari na Kanyoro twahura mubira nao. Me boys. To young men. But you see, I've not invested in them. Oh. I have not invested in them. Ni owe dogo yanyu hari ekinyete. Umuthi uratwira majuru. No dudui. Ndirakwira majuru. No riri meno ri wakarindiri. Taru nona guku inoro. Githiro ina andu aingi muthekaga nao. Very true. Mwidugu. Tondu wa metha ino. Na makamero gaka. Na mixer ino. Ino niwe munyitanitie. Nothing more. Urohetio vutwo guku. Tauma no. Completely. Mugiuma no tathiba. Ene nima. You kanona. No nyara okwaje tiga guo urothama riu inoro wandikwo radio ingi. Magira na atiriri o aya onaga ucio ni athira. Tondu guku tita guku kumagwo. Kai. Akarindi rikiga kwiraga ma ena ruo. These people, they just need you because you are having one thing in common. Kamero gaka na mixer na turabatia hato wali. Nona ginya kamonde ure murutaga wira nake. Oi mati kamonde. Ndirakwira nuona kamonde. Kamonde ona ndangikuiga mutwe mweri umwe. Ma. Ngai. Igikonyore. Kamonde ni mwegega. Gikonyore niwe nyamu iyo. Na nigwa investire mama nikushi. Nona? Nigirumaga kwenda. Ni undu ni uri side hustle. Ando hagionekana ciringi. Musara waze. Ni uri side hustle. Nona? Kaiwa. Ni uri side hustle. Kai tuteithie ma. Believe you me. Wakaridi tamenya ura invest hariu. Tera muthikiria gutwira atia 22989. Muthikiria wakwa ndira utwira atiriri. 22989. Ni turaria ma. Kana ni uri wakona ivata ukaga murata. Muthikiriria. Ni uri wakona ivata ginya mundu ra expectate ni wakua hakuhi ukamwaga. Na niguo uinvestete hariwe miaka mingi. Mwewe mutumia uratuthikiriria. Ni uramenya ni wendetwo ni atumia ngetura tondu menaga ni wothambagia indo. Ma. Ndo nokaga. Ina niwe gukira kabici to nini. Akiraga na ihenya. Kabici. Kiraga ta macini. No muthikiriria wakwa. Ona ni no munyandikire thimu-ini yakwa, thimu yakwa ni 0723 905852. Arata.
unjire atiriri aratari undarire wina igana wina igana aria ungitara nama une kiaro uge ung'ania eno we nie ndire ng'ania na ng'ania kai na ng'ania reality yo ni njiruma man ku macaria taru macaria ni engineer akoragwo Kiambu etuaga ni murata wakwa etuaga we ni investite hariwe ni investite he macaria na wariema muno no riu macaria ri mweri mugima ri ni wathira na ndiraikaria by the way ndiraikaria Kinangofu akwi wiki imwe gika maundu guo mugunda gwakwa 1 2 3 muthuri ni athiaga gwika tu maundu 1 2 ndari ahurira thimu anjurie muthe wiku atigai kuhurira thimu inyui tondu kwaria ndiraria o maheme ndakwena namba no riu ukihutira ndafu wina thimu uria manonio ni arata uria wanonio ni arata tau ni ndi murata wakwa etagwa Coba 22989 yes turari na mathiko ira ma muthuri ugwitwo Ndegwa nona ithe wa nake tuthiaga nao mucemanio jika nona na muthuri umwe arora kura njira kana ni athuri aria makinyite dementia arora wa mbari yao riu Gacoba ri ni ekunjiraga atiri tangatha muthuri ucio but my question is ikorwo ndigukaga haha ndungihotire gutangatha ni anginjirire but he is my friend riu ngikinya haha ri anjira muthuri ucio nionekire banana nionekire na Ngai arathime family ya Ndegwa ndikanona hena mundu reto Mwaura Manchester arauga woi nie ciarata kwa ahakui ona ndingiaria horo wao ma tondu I am so disappointed. Mwaura Manchester wa Mountain View MC Githimbori kuma kuria Limuru ri arauga it is 100% truth ugu turathomithia riu 100% truth na Karish Karish Tibo ni ukweli kabisa andu mandikire message mai iyo ni Maman Kush Teresia listening from all Karao ona mugai from Isiara aratwira woi kai muraria mama niki maraigwa muratagwa to magethi mukwa ona Brian from Kereaine arajira atiri kai ukweli kabisa ukweli na ni ndoigira atiri ni ngutuma ndogo na guamba is a good friend hi guys mimi naitwa Sami niko na mabeste wengi sana but the fact is hakuna mwenye huwa ananicall no ya mahuragira ma nobody hari aratake mweraga wiku uhana ati nderogugeithia ni mundu wina namba ina +44 uciako majuu US arajia niko on right na wewe wow salimia ha nimesalimika sana thank you nona andu taya araguciriria nginya kuraya nigetha muonane nigetha mwaranirie nigetha muiguithanie niwa ni onie nduaga arata very good taru githiro ndoka ndakwira ndie na maguta ma kuinuka ugikigwa riu njikitio kindu acha tu rafiki yangu ni Mungu na my sister only Pastor Kush anaongea ukweli mtupu. Ebu omba watu wa karibu 300 peke yake waanze kukupatia sababu. Kanyoro wati boroa. Rostom na mam wa nyina wa Rose derode magaithie muno ni Bobo kuma North Carolina atena na marathikiriria Bobo North Carolina no ajira ngaithia andu meri muru mamurane ni marathikiriria oh wow no ni chain iyo na njire mundu wothe wi ha turatuthikiriria atiri ere murata we ati
atiuni atuthikiririe umuthi twari uhoro wa rata Ngai bobo githidi akwa ndiuma na maguta ma kuinuka bobo o ne bobo kuma North Carolina ona nie bobo ri hiyo story ni ukweli mtupu. Mimi nilikuwa bobo itoka ya kurathime kama baba ati nilikuwa na pesa mob na nilikuwa na marafiki wengi lakini juu siku hizi sina huwa wananipita kwa barabara. Oh my Kinya God. kumwareria ona Macharia rajira ngwire ndai na bara engineer Macharia ni ageithike muno rajaze oi muthuririe na bara ndukahure muhiki wakwa ndigire ndafutwo wira aya Reverend Patrick wa Weruri wa kuria charismatic ri aroiga very true. I have passed this situation ni ukweli mtupu na Reverend ni gwendete brother ni gwendete muno wi mundu wa bata oi atiriri tiga kungurika mimi ni boro niko na 18 good friends nilifungiwa nyumba juzi but ni mmoja tu aliniokolea na 500 nikaikula sapa na breakfast girekania nao ai goge wa mureithi eka juko Gai a friend indeed is a friend in need kama wora na tiajira atiriri a friend in need is a friend indeed muthuri ona we hinya we hinya ke gwire brother ke gwire na muthikiririe muno nie ni ndoraga ndira invest hariu urataino wakwa taru nie ni ndi andu aingi muno nginya thirikari-ini unene-ini na mataki guteithia ona akiri PS ndirahurire thimu riki na kuvundira mwana ihuti arajira wethie na ku gacarie mboga na ku maboga utue ukarage Moses Giga watu bero arauga ati anaonanga friends wake Endman tondu ena mushara I'm 42 years from Membu etagwo Simon ndari ana murata ono mwoguo no ugire kaba guikara we wika ukira gwika atia kaba kwing'ang'ia weru andu hake andu agukorwo na andu maragwita arata na marata igaturugie githaa giki man kusha ndume na maundu maingi muno makwiiturura riu tukiingira githaa giki ngiri tuguthoma nginya Bible tuguthoma Bible the meantime muthikiriria 22989 na namba itu ya SMS ndu agutwarithia tu live na Facebook page itu etagwo Inoro FM kuri mwe wale memwe nocio agithika muno na gatho cia mwanya tu live YouTube ku Inoro FM tugwa kuri kwa SMS ni 22989 jetagwo wakaride na thina studio twina Mankush omothi turaria huro wa kindu gitagwo social investment mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nio thibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi Tinga Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Green Life athondeki njorua a dawa cia kurwa na tutambi orodu mwe na mirimo riu ni makureheire dawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni Eden Tea ate Eden Tea ucaja muraga fiu ora ni ndrona ndininite cabaci yakwa we waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea
cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucanjamuraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Hutia modo, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuko wa Jumamothi yaku uiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoromondo. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hutia modo, atumia macemanagia, gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Ino ya Ngai ĩrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ na itonga na nĩ kũrĩ na thĩni, kũrĩ na hoti na matarĩ hota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani, kũrĩ na hoti na matarĩ hota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani. Ona warata a mũndũ thĩno nĩ ingĩ, kũrĩ mendete okuona rĩrĩa ũratheka, na mono gĩita maithori makeheta, ndũkamahũgũ kĩrĩa mahoya ũteithio. Na mono gĩita maithori makeheta, ndũkamahũgũ kĩrĩa mahoya ũteithio. Ũrĩa ũkwendete mũtiumanaga ikinya, tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka, getia ciringi agakũnengera igana, no kaheo thimũ ona thĩna ũrage. Getia ciringi agakũnengera igana, no kaheo thimũ ona thĩna ũrage. Ũrĩa ũkwendete tondũ nĩ ũkuoya rũni, nĩgetha cioka agagũteithia kũgaya. Ũrĩa ũtendaga ume ngari yake, nĩgetha yakwamokerwo ume ũtindĩke. Ũrĩa ũtendaga ume ngari yake, nĩgetha yakwamokerwo ume ũtindĩke. Ũrĩa ũkwendete tondũ arĩa aku nĩ anene, nĩ marugagĩra mũgeni oka cai. Ũrĩa ũgũkombagĩra mbeca cia bithi, mũgũnda waku wakenderio nĩ okiconi. Ũrĩa ũgũkombagĩra mbeca cia bithi, mũgũnda waku wakenderio nĩ okiconi. Ithino ya Ngai ĩrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ na itonga na nĩ kũrĩ na thĩni, kũrĩ na hoti na matarĩ hota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani, kũrĩ na hoti na matarĩ hota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani. Kũrĩ na arata maheni, kũrĩ na arata maheni. Kũrĩ na arata maheni, kũrĩ na arata maheni. Kĩrĩa mũgũtheka nao ndũngĩmamenya, kĩrĩa ũkũgũrĩrwo kiuga ndũngĩmamenya, kĩrĩa ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya. Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani, nĩ kũrĩ na arata maheni, kũrĩ na arata maheni. Kĩrĩa mũgũtheka nao ndũngĩmamenya, kĩrĩa ũkũgũrĩrwo kiuga ndũngĩmamenya, kĩrĩa ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya. Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani, kũrĩ na arata maheni, kũrĩ na
Ngai ndeithia niĩ menye aratakwa Ondo tho ciakwa na manie ndiciũĩ Ĩrĩa niĩ ngũtheka nao ndingĩmamenya Ĩrĩa ngũnegerwo igana ndingĩmamenya Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani Kũrĩ na aratama na aratama eni Kũrĩ na aratama na aratama eni Elija hoera niĩ menye aratakwa Ondo tho ciakwa kuna manie ndiciũĩ Ĩrĩa ngũnengerwo igana ndingĩmamenya Ĩrĩa niĩ ngũtheka nao ndingĩmamenya Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani Kũrĩ na aratama na aratama eni Kũrĩ na aratama na aratama eni Ndegwa hoera niĩ menye aratakwa Ondo tho ciakwa kuna manie ndiciũĩ Ĩrĩa ngũtheka nao ndingĩmamenya Ĩrĩa ngũnengerwo kĩa ngiri ndingĩmamenya Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani Nĩ kũrĩ na aratama na aratama eni Nĩ kũrĩ na Original ya rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ JB Maina Salim Jr. akarukunya na gita yake rwĩtagwo arata rũrũ thaa ithano mũthikĩrĩria na ndagĩka 18 mũciĩ ũtuginota na Inooro FM nĩgetha kĩahutia mũndũ Saturday tugaga mathaa manakinya haha ibuku rĩaku ũkoya Bible na kĩndũ gĩtagwo karamu nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa university no mbere tucokereirie Heman Kush reke twambe tũkũrĩa mũthikĩrĩria Christmas ndĩrĩ haraihu ĩkuhĩrĩirie na yanakinya yũkaga na maũndũ maingĩ ikeno family na maũndũ maingĩ nginya magũcera na nĩkĩo tũrenda we mũthikĩrĩria tũkũhe kĩheo gĩaku ya Christmas kuma kwa Inooro FM hihi we nĩ wĩithanĩtie kũmenya ceceni ya Inooro FM mahinda nĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ makũreheire changamkia Chrissy promotion tũrakũhe mweke wa kũtana mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ rĩu mũnyaka waku nĩ atĩ aiko nĩ wĩhagaria nĩ nĩ ya Jeff na Nyox wario thĩrĩrĩka kamenya hena wa Karĩndĩ hena Kamonde hena kĩ na gĩkonyore hau wario hutia mũndũ kamenya nĩ harĩ Man Kush na nĩ harĩ wa Karĩndĩ bata nĩ kũmenya Inooro kũmenya Inooro alone gũkũnengere mweke waku wa kũrĩa mbeca kuna ciringi 10,000 na nĩ thĩinĩ wa tabara citũ ciothe kuma rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ tabarĩra ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani rĩ ndoe thimũ yaku ũhũre namba ĩno ĩtagwo *236*2# onyita *236*2# tacokera tondũ kajimi gatirĩ kĩndũ karaigua kauma maridi aya kuma maridi nĩ ndĩgakinya nyũmba kĩrekoe thimũ yake aya akandĩke *236*2# akũrio ciũria hũthũ mũno nĩ ciĩgiĩ Inooro ũcoke wakorwo wĩna mũnyaka ci mbeca ciaku cia changamkia Chrissy kuma kwa Inooro FM no menya cio thina igũkwĩra meciria thake na wĩigĩrĩrĩki nakĩo gĩthi gĩkĩ ĩtigathako nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 nĩ njĩtĩkĩrie na gaterefo nĩ BCLB license number 0000297 ĩtagwo changamkia Chrissy gaithĩka sana mwĩtagwo Slay Queen na Wild Bargon arauga ũmũthĩ nĩ wanĩrĩirie mũno ũmũthĩ wanĩrĩirie ona David Jerry Sami wa Chapo Esther Dusalemeka mama papa alekia kũndũ gwĩtagwo na nyuki kagumo Kĩrĩnyaga tuko ndani ĩtagwo Bernard Wachira mama Ngige nĩ akũgeithia ona nĩ wageithio nĩ wa Njoki wa Subukia ndageithĩka mũno very true pastor I was a bank after kufutwa manze not even my wife wote walinitoka nikabaki tu na God na my siblings niĩ ndingĩenda kũigua cia mũrata tondũ ũrĩa ndaconorithirio ũmwe tũngĩekĩrire thurua rĩmwe nake tagwo Susan Ekangema kũndũ gwĩtagwo G3 Karo kutoka Embu kazini tulikuwa na welfare ya mazuri na mabaya kama ugonjwa na kifo welfare ili paralyze wakati nilipata mtoto hawakunitolea ili resume baadaye wakati colleague alijifungua na nikafosiwa nimtolee
nikaambiwa naleta division ili nyuma hadi wa leo. No. People have been hurt. Ndio ndo wahare ha social investments. Niuri problem ni nene muno akarindire. Ni ungitua muthuri guo murata waku. Nake na wenda gutuite murata. What is more painful? Kana utue mutumia murata waku. Nake ndagutuite murata. Atuite sisters yake. Inu ni kuri atumia maiyaga thuri yao matware kwao. Na kiria aratwara kwao ri ngwenda gukorwo no ngimuingata ndangigikora. So ndanagitwara gikamuteithie. Ratwara gikamuteithie. Aratwara akunohe. Taicio wewe ta muthuri umutuite murata. Nokeira. Kinya ni uramwira. You're my best friend. Kava kio ina thiini ri. Hingura kaduru agathi. Hena ngiri 20. Thie woe. Wikiona nona. Agacioya. Agathie kwao. Ageka maundu kwi nyina na ithe na brother ciake na sister ciake. Agokaga kwira atiriri. Ndana kinyanirio ri okwendaga. No ni ekwibanga. So aikode shopping yuko tumanite rucio no lotie na maguta. Gutire mutu. No mbeca iria urarutite irathire. There is nothing. Ndira kwira andu atiriri. What is more painful? Ndira kwira andu atiriri wakarinde. Menyaga ura invest now. Nona? Umuthi ndakorwo ni mwanake witagwo Tony. Tony ri. Ni wa wairi mwato nawo. Ni mwana ari ni no ajitire ndedi. Na kamwana kangege gwitwo Ngure. Yetagwo Ngure ni wani kiondoka. Ya? Majira muthe ndugutinda nyumba. Ikatea. Uma. Ndamira ndirauma thiku. Ngari ndireveturu. Ndero tiga ngari haha. Ni tuthie. Ngure athie hau kambi. Agurira ki? Agurira nyama. Twagura kaguku. Twathie hakenja. Twacina na pani. By the way, I can even show you. Bisa. I can show you. Uria ndatinda umuthi. Na wakarindire ke ngwire. Tuyari ha social investment. Ha social investment. Thegio John wa Mai. John wa Mai ni uyu atu kama my friend. Igana. Wow. Hothe okujira uguo na akajikiria. Na ndari ati niki. Guti kiru ndamwenderia. No knowledge. Wa kwario. Aya, riu ri. One ke. Dara ndatinda hau. Tarora tuikarite. Tarora tuikarite. Narore garden iyo. It's a beautiful place. Ndire kindu ndire ndugu mwikite. Ndire kindu ndimuhete. No to ni murata wakwa. Ndangireka njikare nyumba. Tondu ndiraturite ore mugunda twina Njuguna wa Christopher. Njuguna wa Christopher no warathorekagira handu ha kuigirira matangi kure iguru. Gukoroga na gwikira furu. Njuguna ni wa Gathoni Njuguna no wa Gathoni. By the way, ni Gathoni Dival. Dival. Ni brother yake. Very good friend of mine. Wow. Ndimwitaga coordinator. To Njuguna agi coordinator maundu. Ni mubangia. Njuguna ni we coordinator wako. Wow. Na kitu therie riri. Agithie Gathoni Dival muno. Now, wakarinde. He mundu thini wa mandiko ma Ngai wetagwo Jonathan. Jonathan in the Bible. Jonathan ri kiari kimwana kia muthamaki wetagwo Saulu. Na kimwana giki ri riria kionire kamwana getagwo Daudi ri karia gokire gakiuraga Goliath ri na niko kahuragira Saulu kinanda ri aguruka riria aguruka ri kamwana kau gaki-invest he Daudi. Ukinya hindi mukakira Daudi atiriri vava ni arenda gukuraga. Jonathan akiruta nguo ciake cia iguru igoti musibi ruhiu akinengera u Daudi akimwira atiriri na tondu Ngai ni agakurathima utuike muthamaki ri ndukana riganirwo ni ciana ciakwa
ya makigia na mwihitwa ndikanona nake Daudi ri thiini wa 2 Samuel 9 ri verse 1 ri riria atuikire muthamaki ri agika kindu ni ku reciprocate acokia guoko akiuria atiriri no wa nyumba ya Sauro utigarite ndimwike maundu mega ta uria twarikaniire na Jonathan ucio riu niwe murata ati ona Jonathan ni mukuo Sauro e mukuo u ni atuika muthamaki ni araririkana investment ira yekiritwo thiini wake na Jonathan and even honoring gutia undu ucio kana gutia undu ucio gutia undu ucio he mwanake urangorire na to ndi muririre ni nyendete kurira ina ndire thina na kurira na ngucia nona ngihura he rwimbo huraga rwa ruse mwaki ngarira Jehova nire oretwa no nginya orire ngarira ni nyendete kurira na rungi huraga rwa Nancy iritu cio ni mainaga wega ndimete iritu to ni ciana ari ni ona ko ni atumia mwanake ucio aranjira atiriri Mankush no umenye ndamuraca ndikiumenya gitagwo ndagitari Kieri ndamwe ndagitari gukihana atia aranjira niiri niwe watumire nduike ndagitari ndamuria nako wandehire university semester 4 mamu wao tai no teithio ngimurihira akihituka wega ekire medicine riu ni ndagitari niraririkana aroka to riu ukirite muno nigetha ngwire arandeheire ki aca ona ti uguo muno ta ni aririkana na ati andu kuririkana to nginya ndikanona na ni muturire-ini wakwa ri ni ndeithitie andu aingi no ni anini macokaga na thutha guka gukwira thengiu muthee he handu wahaturire hari undu wandeithirie aria wonaga ingiri ni to moturaga Facebook-ini augaga atina no wanjitire ngui no amwitire ni ndiui nikekete ndiui era mwitire na kugaga ona ni andikaga agate na urini to umbwa sikuna sikuni ta umbwa zamani rude ndukiaririkanaga ke ngwire undu social investment ni kuga mundu aririkanaga mawega maria murata wake anamweka na wakarindi ngwire ni athuri anini muno meragwo ni atumia o thengio tunagatari kiria our rights yate tunagatari our right wakarindi uguo hana mwiri he mundurume urarira handu ona tigaga guomotire mukiina tiwanyono guona tikio kia rume excuse me ona nyorokete tikio kia timbesa cia rume niguo kokwa Ngai no akeikiria ni Ngai kaya tumia matanginyitwo ni muguruko beke athia rucio matware athuri yao out just for being good husbands ciana ni irathoma nduraikara nja mutirararira ni murehumba woi muthuri guo mwire na ithe wa John haru ndenda kugutwara 6 muthuri igwite 6
Na korwo ni 5. Mutieragwo thengi muno athuri you're not used No. Nyatumia anyu. No, tuheane namba yaku hau. 22989. No mere athuri aria manerwo thengi ni atumia. Muthuri wa nerwo thengi. Kana atumia aria manatwara athuri out. No makaudera besi. Ni ngitwaraga. Tike. Athuri. Aigua twaraga athuri. Ni ndari oro wa muthuri. Yakari ni oikaine gutwara. Nĩũgeire gũtara. Aikora arĩa ndĩ mũthuri mũkũndĩ thoguo. Babu ĩno nĩ ũnjoyaga ũkandwara Rũmenye. Na ũgachafua metha. Niĩ ngera Ngai niĩ Mwathani ũmenye ti niĩ. No akarĩndĩ weko. Handũ ha ũndũ harĩa junction ha Ndino. Ũngũrĩre nyama. Niĩ ndĩaga nyama ha Ndino. Harĩa junction. He mũndũ watwarire mwendwa wake college. Kũu nĩ gũte. Thutha ndũire thũthũ nene. Tĩkĩ. Nĩ mama thĩna nĩ maingĩ. Ndatwarire mwendwa wakwa college agĩthoma. Arĩkia thutha ũcio andũire thũ nene piũ na agĩthiĩ na ciana. Akĩũhĩga. Mũndũrũme wothe ũrathikĩrĩria ndareke mũtumia athomithio nĩ ithe. Noka niĩ ndirĩ mũndũ rate. Wakwa niĩ thomithĩtie. Ndũkwenda arĩa angĩ mathomithio nĩ athuri ao. Nyina wakwa ndĩ mũthomithia. Aca ko mũndũ ena ũhoti wa gũthomithia mũtumia nĩ amũthomithia. Ewe nyina rũrũ ena diploma igĩrĩ. So you see. Ena diploma igĩrĩ na ndamũhikĩtie atekĩte kĩgerio kĩa 8. Gĩaka atĩ citineka atĩ ciothe. Gathomithia atumia akwa. Ndũkire kĩ arĩa angĩ makũhota gũthomithia mathomithia. Na koja na kĩrĩa na to nĩ nyendete kũrĩa wega rĩ. Ngĩmũtwara nginya kĩrĩa kũruga. Akĩruga gĩthoma mĩeri 6. Na ndũkwenda arĩa angĩ matware yao. Arĩa mathomithio nĩ maithe. Twara ũrĩa ũhikĩtie. Ndĩrigua magĩte nginya ciana agacoka agatheca akaumĩria ohĩga. Nĩ tondũ nĩ thĩna wa mũrehe. Inyuĩ atumia aingĩ meka ũrũme ao nĩ tondũ wa thĩna. Kũrĩa moimĩte. Jeria mbabas. Tiga gũkira. Tiga gwĩkirithia Wakarĩndĩ. Mũtiendaga kũhutio atumia. Mwendaga gũtũhũthĩra arũme ta twĩ maigoya. Kana ticio. Ithuĩ tũtirĩ ticio kũrĩ arũme me hakiri. Na tũmũroraga na kanyamũ gaka ritho. Nĩwe getagwo atĩa? Gaka. Gaka. Ũguo gũkorwo ũguo. Gaka nĩwe getagwo atĩa? Aca, ndora ritho rĩhana kĩ? Pakugethwo cianyendera morunga ya kandathima kuri murato kuriaga mwe hamwe no mitheko-inĩ yake ngona kĩrĩro kuri murato kuriaga mwe hamwe no mitheko-inĩ yake ngona kĩrĩro kiũgwaratanie kĩana nyoni oro ciguaga ratanie ngethithimũkwo kiũgwaratanie kĩana nyoni oro ciguaga rata njuĩrĩ ikarũgama. Rĩrĩa twĩ hamwe ngũthomete ngaigania nĩnjũĩ mĩhaka ya kanua wendũrĩ ũrĩa ũheaga thiri cia rata nĩnjũĩ ona ciakwa ndingĩkwĩrokire ũrĩa ũheaga thiri cia rata nĩnjũĩ ona ciakwa ndingĩkwĩrokire kiũgwaratanie kĩana nyoni oro ciguaga ratanie ngethithimũkwo
kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagarata njuere ikarugama Unyonagi uria unyendagira mega nokoro-ini uragia ikiharagana umenya gutiri undu unginjira ndege tondu ni uyu uthu wa ngoro yakwa umenya gutiri undu unginjira ndege tondu ni uyu uthu wa ngoro yakwa kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagaratanie ngethithimukwo kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagarata njuere ikarugama ndagia kindu kanjira uria ndi hakiri no mwena ria ngioko igore iteciragia turi nawe ukanyoni uria ndi wa bata no mwena oko igoria ndi kindu tuhu turi nawe ukanyoni uria ndi wa bata no mwena oko igoria ndi kindu tuhu kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagaratanie ngethithimukwo kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagarata njuere ikarugama Moshemania biri ne muhuko waku daruta ciakwa kuiga njokie wareti wanyua wari okuigoria undeithagia tigane betenie ngeitũire gĩcagi wanyua wari okuigoria undeithagia tigane betenie ngeitũire gĩcagi kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagaratanie ngethithimukwo kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagarata njuere ikarugama Karo mama please Etagwo Sarafina Salim etagwo kiugagarata oyeza twina ndagika ta 20 gwitigarite ikora ikihanda thaa 5 na nikurikia turarikireria githaa kiahutia mundu gitagwo wa Karindi ciande thaa thita sorry hena mundu gitagwo Eliza haha Mankusha arauga atiriri ndikariganirwo May June 2025 Eliza I was sick nikakosa pesa ya hosi na rent nikafukuzwa nyumba nikadecide kuuza vitu za nyumba I wonder my best friends were coming to bargain na kugura indo tagute yeah Acio nĩ oru arĩ investor na nikikumbuka even my mom my man akibeba TV na radio bure meciragia nĩ gũkua ndĩrakua but I thank God for another chance that's hurtful eh ndũĩ ngwaragia ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ngĩũka programu-inĩ rĩ ngoragwo ndĩcirĩtie nĩkĩ kĩranyarira andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie matirĩ na mbeca cia gũkũhe no cia kũgũra indo ciaku icio no mone ndũraigua nginya boyfriend wake no wakua indo free TV na radio akĩigua nĩ irendio nĩ arathi gĩcagi nĩ arainũka ya Wakarĩndĩ rĩu acio rĩu nĩ warata arĩa twĩ nao arĩa ũrenda kũnjĩra atĩ rĩu invest na ni Wakarĩndĩ ni Honorable Sarafina Kenya njuigeithĩka sana Martin Karugo wa Kagwathi na mwĩtagwo wa Njoki wa Subukia Tito wa Cai Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgui mwĩtagwo George Muhia niĩ ona ndingĩaria reke ngwĩre etagwo Ngũgĩ Makanika nĩ akũgeithia mũno ekũndũ gwĩtagwo Rwai nĩ mweta witũ sana thank you Ngũgĩ Makanika Ithua-koine wa Kamacharia Njenga wa nyina wa Mũkuha mwĩtagwo Panuel Wainaina PK wa Msona Kenya akũgeithia mũno twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ici tũtingĩrĩkia na tũngĩenda ũmũthĩ ona nĩ thimũ yakwa rĩ ĩihũre korwo SMS ici nĩ mbeca ndĩratũmĩrwo rĩ Evan Kush unapenda do Magai
Ponkuzi nule rebia. Niko aya. Wakiari taru oraria maniki. Oraria maniki. Jira. Oraria maniki. Yani wona SMS nyingĩ imagine cie pesa. Da imagine andũ othe korwo mandũmĩire igana. Ngari yakwa rĩu ĩngĩinũka ĩtokonyo maguta. Ũkĩrete mbeca piũ. Ĩtokonyo maguta. Atũrĩkĩrĩrie man kush. Now, wakarĩndĩ. Reke ngũthaithe na ngwĩre kĩũndũ kĩmwe. Na ũnjigue. Ti kũ-invest ũtekũ-invest na arata. Aha, nĩ wabata mũno. No nĩ ũkũ-invest na ũũgĩ. Ti kũ-invest ũtakũ-invest na arata. No ũkũ-invest na ũũgĩ. Na ũũgĩ. No iginya ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ atumia me itũũra marawĩcire mũtumia ng'ania akue. Nĩguo kĩ? Mahikio nĩ mũrũme ũcio wao. Ĩno niĩ nĩ harĩ mũirĩtu wanjĩrire atĩ ndiaganĩire na nyina wa werũ. Ti mũthaka kũringana na kĩrathi gĩakwa. Ngĩmũria rĩu njĩke atĩa? Mũte ũhikie. Nĩyo society ĩrĩa twĩ nayo. Rĩu ndĩ mũtumia wakwa ndĩmũhikie. Tondũ we nĩ arona nĩ mũthaka gũkĩra my wife. Akĩra that is. Akĩra. Nona? Akĩra. Acio nĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. They are wishing you death. Niĩ wakarĩndĩ nĩ njamanĩtie na mũtumia Nairobi. Tũkahĩtũkana ũguo. Akoiga kayo atarĩ akua. Niĩ. No nĩ twakĩra handũ twanyitanĩte mbere. Hanini. Kũnyitana atĩa? Nake. Atĩa? Kĩbiacara? Narĩ mwarimũ. Waku? Yoro. Nĩathomithagia ciana ciakwa. Kumbe nĩ anyendaga. Oh really? No ndiũĩ. Rĩrĩa ndamũretire down. Awicaga ngue. Niĩ wakarĩndĩ ngwĩra kaũndũ kamwe. Na mũthikĩrĩria wakwa thikĩrĩria harĩa arĩ. Niĩ ngĩcenjania nyina waro wakwa na mũndũ mũkongi. Igĩcenjania. No ũguo ti kuga ndigĩgũtwara out. Tondũ ndanagĩgũtwara o nawe tiga gwĩtua. Tiga gwĩtua. Athikĩrĩria nĩ ndanatwara wakarĩndĩ nja. Tiga kwĩinamithia hau ũkĩrorithagia maratathi na gũtirĩ kĩndũ ũrata. Tiga gũcokanĩrĩria maratathi. Ndũrĩ kĩndũ ũratangatha. Andũ barĩte kũ? Kwa ajue. Kwa ajue. Tũgĩthiĩ mũcinarĩ. Tũgĩthiĩ mũcinarĩ. Mwarĩ naũ? Nawe. Akabana wa kĩrere. Arigate. Ana uchome. Niĩ rũĩ wakwa niĩ wakarĩndĩ anake ndũngĩiarani. Ndĩrĩrĩ Bishop gĩtagwo Mwangi kuma Ihũrũrũ Nyĩrĩ. Haha hena mũthuri mena mwarĩ marekenia. Arafu wanasikia hutia mũndũ na nĩ arevi. Kemekenie. Rĩu we hau ũrokĩra ha. Ndũhĩnjio nĩ maku mũthuri. By the way. Ndũnyarirwo nĩ maũndũ maku. Maũndũ mene marakũnyaria. Nginya ũthiĩ wage toro. Twandĩkĩre nginya message. Twandĩkĩre message. Ũimberanaga. Ningĩ no wakwĩra ndĩ mwari. Nĩkũheana namba yaku. Hena andũ marauga nĩmonetio maũndũ nĩ arata mũno and they would want to talk to you kindly. Okay, namba yakwa nĩ ĩno. No yakĩandĩki na kĩandĩkĩrwo. Namba nĩ mũndũ aracuka no kamwĩra hĩnjio nĩ make.
Roga utwe mwara wake. Titege mundu muthu. Amore maranywa joy. Magikenagi. Twike ate. Tutige wira riu tuthi tukamanyite. Wakaritu. Shugi tuozio murata. University nake. University. Nime murata wako. Neo kwareka? Oh. Tocio. Riga wa karindi. Kotacenjagia no atura na ya blue. Ha, kai. Ino ni jikara tumaia tuhuthu twina gikeno muno. Ni. Wa karindi. Hena kindu turathoma Mankush. Aini. Ya. Ata ithuothe twina arata. Na no uremwe ni gutura we wika. No uri mundu ngihota. But how do you invest wisely? No, ugiroria tiriri. How does my friends whom I have invested to values my life? Aria dana invest na uri. Majoyaga atia. Majoyaga nginya ha. Kai. Wakarinde. Rio tariho maugaga atia. Magukuite atia. Wakarinde ni ngwenda gucokeria ngatho muno thigari cia Nairobi area. Traffic. Okay. Okay. Saturday. Saturday Saturday. Ado. Saturday Saturday dali. Ado anyitanire. Ado anyitanire. Okay, kora boko ide mama. Kora boko ide. Mathigari. Sena bieli. No thigari icio nĩ njaga. Makũragia atia. Adingira the Mankush. Ndukaingira na kuwa cio maraingira. Ingira wabici na ucias. Ndio wekite. Ngiingira. Mankush. Rekania na murugu ucio. Mukimwona giwa kiega ma. Ya Mankush. Akamarigi kuingira we ume. Tene kidekite. Wina ngari barabara ri maundu ni maingi mahanikaga. Thigari ciothe cia Nairobi area. May God bless you. And thank you for the respect that you have and the respect that you give me. As a bishop, eh? As a bishop. Matia chomire. Mangai chome. Gato ina rwimbo ruru. Nirwendetwo muno ni mwene maruiguaga thiini wa tabarire ino. Kere na bako. Rwimbo ruru keina. No wike ore oreka haha. Nguone. Namba yako ni 0723 905852. Wakati ni ugutia gutheka ngiheana namba yako. Njitagwo Mankush. 0723 905852. Mrijoe. Sabe Records. Akona Joy Center. Jehova, leo leto lako. Wewe monene waita. Tira iliogera ya nyinge. Wendo ngegetareleka. Jehova, leo leto lako. Wewe monene waita. Tira iliogera ya nyinge. Wendo ngegetareleka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mawĩko maku nĩ makũgegania. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero. Gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu. Wamwereire kĩhinga-inĩ. Oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli.
Walagire marigithathi oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo thire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gĩra mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩra mbecorothani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhona
ni urathimara wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene mũndũ wothe ũkwendete kana ũgwĩtĩtie rwĩmbo rũu rwa Lucy Mwangi nĩ aigua mzuri, very nice. Nĩũrĩ horeire rũkĩina na nĩrũndĩragia. I know. Nĩrũndĩragia. Na toe nĩrũbĩtagio mũno. Ona ndathi rũcio kanitha-inĩ no nginya hũrĩrwo. Ona nĩ muoĩ bishop agĩũka harĩa mbere rwĩmbo rũrĩa endete nĩ rũu. Na pastor wakwa my assistant pastor tumwĩtaga Baba Twin nĩoĩ no mũhaka ahũrĩre rwĩmbo rũu. Wow, but it's a beautiful song, very deep. It's a deep song, very deep. Ndageria kũrĩra ndaremwo. Tĩndũ Ndageria kũrĩra ndaremwo. Maithori matithiaga kũrĩ andũ othe. You know, rwĩmbo rũu nĩ ngorĩtie na mũnene anjĩra na muohe ndeka cianyu mũiye ciakwa mũke ciakwa 10 tondũ mũnene wakwa Jeff mũnene wakwa akĩrĩ Jeff yes anjĩra ndeka 10 rĩ mũitirwo nĩ mwena ũtũ ndenda kwĩyaria nĩkĩ yaria mwanake hitũrũre niĩ wambere ndirĩ mũkeno nĩkĩ gĩa kũrakaria mũriũ anĩ twende ũguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo atĩ mĩaka ĩyo yothe man kush kanitha ũcio waku hau mataneti ndĩrwanjĩte na mũthenya ũmwe narĩ hunjie kana ndute wĩira well tigũkwĩta tangĩgwĩta no rĩu rĩ kana njuke ndute wĩira ngorwo ndĩkĩonereria kĩandũ arĩa standard ya kĩhunjio gĩaku rĩ no iginwo mũno nĩ andũ a kanitha gwitũ. I'm not spiritual. Yeah. Wakarede am spiritual. No, you're not. Samitosha ri. Sasa mbona ikara na leni yake. Samitosha ri. Hapana wakarede una haribu na wewe. Mimi nakwambia ukweli. Samitosha ri. Sina kipama. Samitosha ni wa US. Ai. Ona taru urahura no wa US standard. Kaja na wa US. Standard kaja. No joe thimu yake. Duoe. Na twarie mitambo-inĩ mũrĩ kandi na upako wakarĩrĩ upako hapana niko na ndio thakaga na mahira maguta mũndũ ũyũ niko na nini wakarĩndĩ ngwĩre njomo maũndũ no ũthake na maingĩ ana ni point maũndũ no ũthake na maingĩ no ndũkanathake na kĩgongona atĩrĩrĩ kĩgongona na mũgongoni na igongona mũgongoni kĩgongona na magongona ndukanathake na kĩgongona kanitha ti bush ria atĩ no wanjie na ng'ombe ya nyũkwa yaku ĩgĩciara mami okera harĩ uringe akĩgwete mami maũndũ-inĩ mayo nawe rĩ mũthuri arauga ũguo agwetera mami kĩ ndũrĩ nyũkwa ndũnanyita. That is not the point. The point is kĩgongona is a serious place. No nyũkwa okera ha ndakuga kama pase kwĩ mamu wanyu ng'ombe yake no ĩkue gĩciara akwĩre jomo oye no kahingũre mbucĩrĩ kwa ina maguta na rĩu muzae tũteane men no ũreta muzae kamũndũ gaka as a bishop asa jomo no ũreta muzae nĩkĩ wĩna kĩ ũtiga magui marĩa makokaga tia gũtheka tiga magui marĩa ũtinda ũgĩtũcikithia tũkĩinũka na wakarĩndĩ yo ngĩmenya kũrĩa ndarĩ Saturday ndauma warĩ kũ teroro wakarĩndĩ tũrathira tũgacanga maguta ma mũndũ mbere ma kai tumĩte rũndũri twĩnawe. You know you are my dad. And you know I love you, bro. I love you so yeah, much. thank you, bro. Nĩ hega. Nĩ ngwendete mũno. Kenyenda nĩ ingĩcoka rĩu gete. No nĩ ndirikanaga mũtito wake narĩ. Kĩũndũ kĩu gatũma gĩtĩo gĩakwa gĩothe gĩthire harĩa. Tena pesho. Wĩra pesho. Oya airwo thuti nĩwacoka mo. Airwo thuti. Ya kodra. Ya kodra. Ya gudo ũtũirie.
ndekirire yakona ire muthuri othago muthiora ni akuire twekire atiri he muthuri mutumia endete man kush ati ndagithira make sure ni muoka na muke ni heo cianyu tuthia tathi kuheo mbeca man kush akiguthuko dry kirai akiga atiri ndinamwona kiongera mutikie muhe yake kiguthwo yako atukiba hauja twanaga crown cia guthikia ciana ngiri mana kujana atia na we vio alikibira na we vio ciari oversize tuna peso wa Jomori tutaraga wa Jomoko no ciari njega nena huri ringira njira ugirenge ewe sijikira thuti cia take brother Niki bakarish no wende thuti ya matiri abotige no wageithio ni Samitosha UK US igokora tibusare athie kuwena wajiriria ng'ombe ya nyoka we nawe korwo hana atia ndu gucogera we wakarĩti mũndũ mwega ũhoro ũcio thithie tene ũthikĩrĩria ngakuona madri umere atia ũgĩthĩrĩrĩka igokona tibusare ikurira jo Murangeri wa ngoro yakwa niwe giragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa
na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya otanderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩyatĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere warigaya werũ wĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩ gĩkumia Mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Rasuria kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakanite kumaanisha ciothe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini nĩ tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rasuria nĩ tunega titũke ngoro maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ yamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ
nĩnjũkagĩria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩongaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ikĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunaga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Ikĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunaga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana. All right. Thank you very much, Jeff Munga. Awa waithira rwimbo rwega muno rwitagwo nĩ ngũmũinĩra na nĩ rwatambarĩria tabarĩra itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racioria Sunday Edition. Ngacokia ngatho kũrĩ mũrũgĩtwo wa karĩndĩ wa Ndeithi o ũndũ ũmwe na mũrũgĩtwo Pastor Paul Kuria nĩ ũndũ wa tabarĩra njega mũno makĩria yahutia mũndũ. How are you doing? Wĩ fiti, wĩ chonjo. Nĩ nani njĩtagwo Jamwanya Thira ndoka nĩgetha tũracũrie twĩ hamwe nginya cihande wega thaa nĩ cia gũtigana thaa 11 kuma rĩu cihandĩte wega atĩ nĩ thaa thita ĩgatukĩrĩka nĩ 18 ũtukũ nĩ wa kumagaria nduma niĩ nawe na nĩ njiguaga wega mũno rĩrĩa tũrabonga nawe ndereti nayo nĩ hiũ. Thank you so much. Aĩgũkorwo ngĩoya thimũ ciaku 1 2 3 njũke twĩrane welcome kuma kwĩrĩgana uko fiti uko chonjo. Thank you akiwalai nimekumisiko hata wewe umenimisiko tumemisiona. Good one. Acha tuanze tafarira yetu rwimbo rwa shift wa Maria Shafi ya Goro gicokereria joya thimũ ciaku 1 2 3 aja wewe goja mwigire tutirane ni welcome igua rĩu igua sasa. Nĩguo wĩtĩkie ikweheria ndegeragia mũciĩ nĩndatwĩte itua mbere wĩ mbere ĩna thayũ wĩ sawa ũndũ ũngĩ wa bata waicabia ngoro ũndũ ũngĩ wa bata waicabia ngoro ya Wamaria wanĩwecabia thito ya mũtũrĩre wakwa nawe mũberethi ngũragĩra ikeno cia ngoro ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ gĩtana andũ aitũ igagũtirika gĩtana andũ aitũ igagũtirika tene wendo cabia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga ũkĩnyuma ikuĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro.
hinya rohingagererio nyotuaga mikwa ongekoingera natamarurume ongekoingera natamarurume hende ya mbura nohoyanira ndokana thokio ni andu a musene aria moe gukamiciene yawe kimomoka ange makwiraga ondige mwendane na matio endari wendo riruo na matio endari wendo riruo muno muno wendo sabia kwa wegoro muno baby madiendago kinyuma ikuhe iyo tuko na muthenya twike ndo kimwe iyo tuko na muthenya twike ndo kimwe sabia ngoro Kirisha kwa igasoka kinyi ne wanyingerire maembe ine ndari nokande kiebara na maembe irotoine nokande kiebara na maembe irotoine mwendo mukwerera maondo mega na magoro munyeni ikoiga nutago kweyete ona gokwehoka orie mwenenyaga orathimere mucie mitego ya ngoma ethie kuraihu muno mitego ya ngoma ethie kuraihu muno na ithui wendo sabia kwa wegoro muno baby madiendago kinyuma ikuhe iyo tuko na muthenya twike ndo kimwe iyo tuko na muthenya twike ndo kimwe sabia ngoro Asanta wega shifta wa Maria riboruhorero muno dekane mirogo iri na inya itukitie thaa thita cia kiroko. Hai jamu, how are you doing? Uko fiti tena sana? Mimi niko fiti tena sana. Ate jamu kana mayo meru, kwani umetoka wapi? Datinda kuria wakamau wa mohe. Ngoire mambo imekuwa tena sana, imekuwa chonjo tena sana mohe. John mohe wetu kapogura thire turukana urokire wina mayu meru mama igua leo igua sasa enjomo wacha akinjomo unaambia kwa kitu na usikia sini mapema sana unaambia uache na uwezi acha igua leo igua sasa thank you so much for to Dillion. Dillion, congratulations.
na Faith nirambia kuira ngoro. Na Faith kuna venye naangalia mtu nasikia anaira ngoro. Anaona wega hizo tisi moja. Hizo sio simoja. Faith anaira ngoro design yeho. Uguri kone Faith dahana mundu naturagia nake horo wa last weekend kwa kama kana mifuto iri. Ati niongerera mufuto ungi. Kedidio ni hau jamo. Oyo niongerera wena mufuto umwe raka mana mufuto atia. Faith arali na trao. Gedidio mundu gito wakafa tena sana. John Moe kashika doria no egwe Mohe egwe na GSU. Hey degwe te barutia twa iditoragia nekekeu na kerugore mutikore ne rugore katurukana akavandorera mundu ucio jitikirie jo thimu ciaku imwigire ithatu atirane welcome igwa sasa agashoe between Jomo wacha acha tu na lazima kile mitabu ine mwana wethe meri gara kumutabura we gatawega thimu cioko ciothe cioni ithali ria mbere ria kuoya thimu ama vopo. Hello Inoro, good morning. Hey, Jomo wacha. Ai, yati wacha tu. Wacha kuacha basi. Wewe sasa masha wago yeka. Uko deka kwagirite. Welcome my brother. Ndahari ho mwago mutherio. One hu. Titago kupima go. I tell you. Yeni, wewe. Yes. Umeta masakata. Ma father Indro. Poleni sana. Etago Mr. Josephat Kanyaga. Atoka muhuro kia muthenya wa keri. Ore anyire mukoro-ini itoro ria Gikondi. Poleni sana. Ngombare yothe ya Nyagai. Yes. Yothe ya Kanyeki mabirio ni mai wa ipetago Phyllis Wairi Moi. Magia na thayo ihinda irere. Tuma. Pole sana kwa hiyo familia. Nego. Ndio matikito na familia ciao, poleni sana. Nego thengio muno uyu ni mashawa go igotheka. Okay. Haya basi, Jomo. Haya Amerika kwa bwana wa Mwiki, thank you so much. Hello Inoro. Jomo. Oyo niye. Cio maikondegwa eke waru motoro ne ciagwa bei o rimwe hua twakana ndokai ukababa itu njukite uguo ndi akwirire muthuri okaga riu akiinainagia mukwanjui akiuragia bũrũri ũyũ wĩna andũ one hu riu mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo makĩria mũkũrinũ wa Kamanũ na mũrĩithi Kĩema rĩ ucio wa ciana Mwangi Njogo na Mercy Karabu yes Simon Maina Baba Koi na mũndũ gwĩtwo ũyũ Njoroge mũtetesi na Chausiba gĩtonga wa ũyũ wa Mĩrũ na Njĩyemenge rĩ nĩ moke niĩ ndirĩ na ũru yane hu nĩ ndĩrakinya gũkũ nyũmba ĩno ĩ tukiuma get kũrĩa na Rumoro one hu riu ndakiuga njione ũrĩa gwatinda gũkũ. Asante baba yangu. Thayo na Biblia yakwa no ndiramĩetha mũndũ wonete Biblia yandĩkĩtwo Maikondegwa haha mwena-inĩ rĩ amenya nĩ yakwa arĩa ndariganĩirwo nĩ kwandĩka no waru tondũ nĩ wamenya kiugo kĩa Ngai gĩtiendaga kwandĩkwo matũhũhũ. Biblia ndĩkwandĩka waru nĩ ndandĩkire Maikondegwa rĩ we bae thayo Biblia ndĩandĩkwo waru shonoka ndagorithia mabosco wandĩka atĩa Biblia waru
Halo Inoro. Halo. Jambo. Jambo njema. JM Mlima Totalimolo. JM Menge Mlima Totalimolo niko ngangari. Thank you so much my daddy. How are you doing? I'm all right. What about you? Nashukuru tena sana. Mzuri sana. Umefunga Bosco? Bosco ametulia, hana noma. Lakini ilikuwa inapiga kelele hapo mbeleni. Ametulia sasa, amekula nyama. Sasa wacha tutakaribia mzuri kujua haipigi duru. Twalie gekoe baba itu. Kere ure. Lele. Kere wali toe. Leke ali toha. Ndai wamba tokeio tegele to bwana podera upa. One hu. Ndai wamba iko ndego ai. Yes. Mundu wito akamano na njogo akuhiori. Na mundu gwitwo mukera na mundu gwitwo Mwanginda wari. Na Githenya na mundu gwitwo Tito Acai wa Marigiti na mundu gwitwo Ruce wa Cianari. Na Wanjiku wa Nyanyukie na Mwangi Njogo na mundu gwitwo Ben Githu. Na Githenya wa Hiroshima magiuke nigetha twakiririe mwaki wa Racuria. One hu. Thank you so much, Baba Daddy. Very good. Mlima Totalimolo. Bas, tupata ya Racuria utuko wa omu. Jomo wewe. Leleti tu ne hiyo muno makiria. Eko gimigira kaida gatalisho. Muthuri wa Kanjũ korire handũ arĩ tu amelewa. Muthuri wa Kanjũ na nĩ meja akonirwo nĩ athuri me hau ũguo ndĩna nginya mbica na kũgũthũkũra. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro. Ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko ngao yako utaroko. Ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tambure ngao yako utaroko. Na tondu kwĩragwo kwena ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana. Na tondu kwĩragwo kwena ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana. Ndahurire thimu kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tambure ngao yako rutaroko. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikana thindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikana thindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndahurire thimu kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tambure ngao yako rutaroko. Kwerigereria mundu nĩ kũru gutumaga ngoro yoro nĩ yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro. Kwerigereria mundu nĩ kũru gutumaga ngoro yoro nĩ yoro dore ninda toira jukaga
ukadidia jagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko. Wow, thank you so much. Good one. Itakuwa Buroko Katemba. Rotkijide wega. Dakika ni 10 nashikana. Dakika ni 10. Dakika jamu, what are you saying? Dakika ni mirongo itatu na mugwanja itukitie thaa thita. Ithaa ria mbere na jamu nambia gutondo ira kiriganagirwo ni mathaa. Kugakinya mathaa magutigana. Anyway, haina noma, haina seji. Mathaa ni maitu mothe ama vupu ama chonjo babusiku makoma kirimi yai. Rashoshuria. Ogu ni gukiri. Korotonga negukira ingire gitonga. Korotonga negwituma ingire ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mugera na ndĩrathikĩrĩria show ya Rashuria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. Anoyo seseni eri hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro. Ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ene Inoro. Ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Aya basi thari tulia mbere rĩa kwirana welcome na thimu cioko ciothe ikire oni uginya kuria kwa mwena wa Ethemethi na rakigera ginya kundu gugituka abaru wote wako tenjo wote ni wetu ama vupo. Hello Inoro, good morning. Osuri tukuigwa wana reality ya kuria tuiguane my brother. I know the timings koro tuziekite no ile kunege noguo mone guaga ma feedback. Igua sasa Njomoe ni kichwa mbaya. Mtu anajaribu kuambia kitu na usikia shuka Mungu Baba. Shuka tukuane. Hello Inoro. Good morning. Good morning. Ucio nĩ Innocent Silas kuma Korea Kaganda. Kaganda kwero ate horia ready ya kugetha tuiguane. Kaganda nĩ kwega mũno kwĩna thayũ. Horia ready yako. Good morning. Horia ready yako. Nĩ horetie. Wahoria. Nĩ hĩndĩ wahoria. Wenda kwĩra mashabiki maikare mĩtambo-inĩ. One ho. Twana ikinya wa ikinya hamwe na family yakwa yuku iguru Kaganda Muraradia. Yes, tageithia andũ arĩa njigua wega. Ningwenda kugeithia my mom kuria mwana wa Moro Shadera Ruso wa Boy na my dad. Urio kukinya miaka 70 muthenya wa rucio. Wow, happy birthday. Wamwa muturie matuko maiki. Tule nginya iganie. Atiriri. Etagwo Jeremia Kariuki wa Waweru. Tuthie kahora. Ati muthuri ucio akinya miaka 100. 70. Atiriri, ni birthday yake. Hii ni muthenya wa umuthi 16 November. Ati ungera kumwira ciugo igiriku cia bata. Kwenda kumwira ni akoretwo murata wakwa wa hakuhi. Yes. My role model. Ndimuhoere Ngai amuturie matuko maingi. Yes. Atore thina nginya igani.
nĩ mũthikĩrĩria oma wa Inooro FM. Mitambo-inĩ ndeke ĩno Ndigwĩciria mĩtambo-inĩ tondũ mũstress hwaĩ-inĩ athikagĩria Ndĩritũ nginya akahinga. Nĩ mũthikĩrĩria mũnene wa tabarĩra ya Ndĩritũ Ihũra kuma tene. Good one. Ia mũrathime na mwĩke wega. Ũkwenda tũmũthakĩre rwĩmbo rũrĩkũ happy birthday? Mũthakĩre rũmwe rwa Kariuki wa Kĩarũtara. Aya, just before then tũmũthakĩre rwĩmbo rwa Harmonize rwa happy birthday, si ndio? Ona rĩu mũthakĩre nyũmba ũtarĩ ha tondũ ana ndara mũno. Tamba ũtige atĩrĩrĩ. Rwĩmbo rwa birthday tũmũthakĩre nyũmba ũtarĩ haga. Reke tũrĩ ũrĩa na ndara mũno. Ndũkanathi nyũmba ũtarĩ haga. Hallelujah. Reke tũrĩ mu. Ndagũthaitha. Good morning. Good morning, thank you my brother. Thank you bro, thank you bro. Happy birthday baba yetu, tunakupenda tena sana. Na leo makina birthday noko na miaka 70 hii lazima utacheza, si ndio? Akakuhuturiera ketole mu. Nyũmba ũtarĩ haga tigana nayo. Gũkanjĩraga nyũmba ũtarĩ haga njomo, mũbuto ũkinyagiwe maru. Nguruta ngeka atĩa? Shuka Mungu Baba. Ajana dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitaka post. Waso kupenda itawa cost. Leo siku yako nishajikoki. Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday. Sinyugi pombe leo ntalewa. Niwape shombe walochelewa. Zikinipanda monde nitapepewa. Pembe la ng'ombe au malewa. Ila usiforget kusema asante baba na mama. Walikukuza ukakuwa. Nakupa na keki kwa wema. Kulinde baba Maulana. Tukuombeana dua. Picha kako nitaka post. Waso kupenda itawa cost. Leo siku yako nishajikoki. Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki kata. Oh kata. Kata. Keki ya jina lako. Walishe na wenzako. Tuko kwa ajili yako. Oh basi kata. Asante wega. Alright, thank you so much. Happy birthday baba yetu. Na leo makali na birthday mweli uyu, happy birthday to you. Tunapenda tena sana. Mukigwete kuma kwa Inooro. Shishini hakuhi na maene tumwedete muno makiria. Mupoke birthday wishes zetu nyinyi wote ama popo. Asanta wega. Lero nakiribo atiru wa mundu witu Kĩarũtara. Botari hagari. Wikaga atia? Uguo wauga nyũmba ũtarĩ haga mũgutho kinyagia maru. Tidie dauga. Sendie rĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro ene Inooro. Ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩtwakũra tigia nginya mũhuro kairĩte. Inooro ene Inooro. Ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ.
ngai ndugagikaudie tugakorwo tena karakorwo tena muti tondu no karume nairite ndi mugino ugi wakwa wothe o gituru maihiga henera irio ni muhiki twanyuaga nake gakirare gwake nyumba utarihaga mwanake tigana nayo Naganga bute na neo donire na budandoro na mole ilo ene ndoro isio karia koro na mamu sanga ngogera gamo kinderio egethoma na riakwa Nairobi okagakuyere romeke inoka ekainokere gua nyobotare haga mwanake tigana nayo majekandire mugunda na nĩ marĩaga na ciana igathoma taringire theke kĩhĩta na ngiuga nayo ndĩrogirwo nĩko ndigacokia kararĩa ndarũmĩirwo kerĩke ndĩo nĩ thĩna nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo wamĩkoro hau Nairobi nĩ magambo ĩmwe ana no iruta mũrĩi wa nyũmba tiwe mũgũri wa mũtu nyongano ĩrĩ ng'ondu nagerire harĩa kaiyũ kagerire arata itarĩ ona ndururu mũndũ wanarũmwo nĩ nyoko na gaka mũkwa agethithi mũko nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo korire muisi wa mireo ikovu korogoso muthenio ni onyeroga muthenio ni wagi ndoigaga no wendo naikiraga rungu rwarĩrĩ ngaruga itara ndaigua kwarurumo kimenya nĩ kĩahe ngwatĩro no ngai ndeithia ngĩhonokie muoyo nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo Nargona. Oh, I Go
kuria ndoimire ningayukinyanagiria mahinda kuria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Dama Wadama Mobile Spare Parts Jetekeria jekeore adelirageria nikyo gitumaga njukire ngethe ndagia matatu koiga tendi na cora kabaingia mbire gwaka wendaga atia ukijeterera atia kuria ndoimire ningayukinyanagiria mahinda uria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Wanja Asali Idia bora bora Chairman wa gari cia Karunga Nasera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩmĩario kiugaga tare kĩmone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩngayũkinyanagiria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki Wanja Asali enderia producer Jokumoro Nyako Ajeri Alia Wisdom Studio Nyoko ya Jerry. Aya, thank you so much. Amuri kutuonyo kwa Jerry ndibura kirwega muno atukijiria wega thita. Igetukire kane 56 Uguo ni kunia ati tugitie ndeka roinya peke yake. Thashia ndega tha mugwanja. How are you doing? We fiti wega ta wega ni ndi chonjo rokuga tu na rikane ati riu ni hinde ria kirithi mathi na ithui Inooro FM ni turakunegeria mwago munene muno makiria wa changamuka changamukia Krisi riu kana we utamuthikiria ri ni withanitie kumenya ceceni ya Inooro FM maire maya ma Christmas ri Inooro FM ni turakurehera changamukia Krisi promotion turakurehera mweke wa kwihotanira besha farifari wona waihuria ciuria huthu ni ciuthu peke yake no rikana ati kwina ciringi 10,000 hari tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia ũtukũ na ithuĩ haha twĩna ciringi 10,000 tũrakũnengereria sawa sawa rĩu rĩ no rikane ati tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka kĩnene mũno makĩria gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo na nĩgetha ũtuĩke mũhotani rĩ kana ũtuĩke wa kũgwaterwo mbeca ciaku cia 10,000 rĩ ũndũ nĩ mũhũthũ makĩria ũrahinya *236*2# wihuria ciuria na utuike muhotani ati ni *236*2# wihurie ciuria ile kurio hau na utuike muhotani rikana ti ciuthi no igukwire meciria ku thake na wigiririki na gĩuthi gĩkĩ gĩtikirie ni andũ matakinyĩtie mĩaka 18 haya tondukira telefoni BCLV kwitukira license number ya 000297 au vipi hapo ni chonjo tena sana good beja ni nyingi guku kukirithi mathi yaku no nginya ikorwo ikigacira wega ta wega ndeka ni igire igaro ciande wega tha mugwanja njoe thimu 1 halo Inooro jambo oyo ni jambo mingi good morning koko rudi sina after jadhiman kora jadhiman asante baba yangu itake na rudi la provikeri hana maya express ya boy your wife itakutarisia hapo hii itakutarisia boy hau ya tamunegerethi
No kihorie radio yaku Jathiman. Jathiman. Aboire Jathiman ahorie radio. Jathiman horie i radio. Horie radio. Horie radio kana tukirenge thimu ino. Hello. Niki Jathiman ni mundu akwatia radio ni gethe igwe. Yoe. Akinyire tene. Akinyire thaa cigana Jathiman? Yoe mwera nusu. Umurugeire ki? Umurugeire gari. Ni ari ayaga fiu? Ni umwendete? Tamwire ni umwendete? Tamwire akiguaga mitambo-ini umwire Jathiman. No mwite na marito make mothe. Mane gwendete. Namwira. Ni atheka na smile. No ne thengio. Mundu mau mangi mothe matigara ri. Mutugithie na mbere ndu awendo wanyu. Ciana ikiri toro. Teka atiriri. Taruge ithaa. Uge ni thaa mugwanja. Na mathaa uramenyithirio ni Jathiman waku kuma kwa Inoro. Ni thaa mugwanja. Na mathaa uramenyithirio ni Jathiman wakwa kuma kwa Inoro. Mukindwe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro ni kuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Anoyo shesheni eri hakuhe nawe. Inoro ene Inoro mucie wothe ori Inoro. Terera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa Kiangorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia ndoira ngwiraga na ngakwania na cieko cenjia meciria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa
Ikia ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Wajiko wa sunset Ndutheithi oyu Niendire muru Ndugetigire Ewa kanitha na nenyina gakwaya Ingienda kwĩhia Ngai arakare Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Yeuke gwakwa ngwonie tiko ya mbao Thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ Gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Saria muthenya Yoka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Wakwĩrwo Over Studio 56 Madebe Saria muthenya Nitutwarane ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Racuria tabarĩra ya Racuria nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco Under 14 gita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na twavana ningetuolimo tatulia tuhena nagia nea Kenya Karimbu Kenya Itumaheni tore thakameine na mahende-ine netugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana Yongegathie gwĩka interview handũ na gwetha wĩra igwe werwo nĩ tũgũkũrĩra tũtige namba acio nĩ maheni ndũngĩũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩ tũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Joy Pamacaria Nĩngũgwetha Ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Victor Savea Machinery Naheka mũgũnda kĩha no nĩngũgwetha Customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamuona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana
Ungikahurira murata waku muteregaine akwire ona nyuma ngurire mbira waingiha acio ni maheni ona ndaririka naga ni utuire nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana njoro akawa kware Nawire Mokristi original ni kumwela Yongega semania na mondo toire na thire waku akwire onane wega tosemania ningogwethaga acio ni maheni ona roria giki kenyuma nako netugwethana ningogwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana Githenya wakambune na mathuothiru nitugwethana Ungikera murata gwa gukombe engirigire akwire ndakorwo ndatuma mucii ungira igiteira acio ni maheni ungira mwiritia ngira igitia uguo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana DNC tareke hanini nigukuhurira muriithi wa kwero nigugwetha nitugwethana shauri ya under 14 kita mpya aya Gira igetea uguo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana DNC tareke hanini nigukuhurira muriithi wa kwero nigugwetha nitugwethana shauri ya under 14 kita mpya aya Watu waongo, watu wa kuchochana ati nitugwethana bathere buruduro mama muno makiria uyu ni story nao ni ukweli ndio ukweli ndiwa mudo kwa na mushe nake tu gumisi tema uongo tena tena sana good liboto kinyiria wega ni deka ni 12 itukitie ni thaa mugwanja gukuna gucagura television yakwina ino FM mushini wotu gino tana thank you so much abe double mejeshi mothine gutabura mejeshi oroku gatu arbanye how are you doing mwijirisi original uliokuro wega ni defiti wega ta wega haya kuma mwena wa Kariamu Karao ni gashara wa Kirita na Jane gashara na mashabiki othe makiara okay good morning shohi Chile na manyanga matide mitabo ini no tuma post and pay post and send haya nyoka jeri haya bas jamaa good morning jadhiman bwana jadhiman gimwene ginya ni good morning ni joroge wake huyo gidire mudogo to Tom kangethe na Peter Gashau the makiara okay I'll see you thank you so much Ndidego mudogo to Karafu ameenda wapi leo Karafu ndi bishte yangu
Haya, jamaa hule rwimbo rwa mundu ugwitwo Rua Mulevi. Okay. Haya njomo hapa hivi Gen Z March nichapie moja ya Toxic. Lula. Aha. Haya sasa sithi akiandika gorogu gadika na nikuririkana ati ndio kujadisi hutia tondu nyothe mukirima beshte mami ya mimi napenda wewe tena sana. Muridhishe Maguka Digital, how are you doing? Kumwena wake Mutwira salimia waru. Shoshowati Maladi Nyaga na mudugu tu baadhi wa Mutito. Othe makiara hoke fiti tena sana. Ligana temuthe kire negatagatika mwisho wa mweri dakika 13. Arutura wikinde mwisho wa mweri raici maundu makiri maritu muno makiri dikanate wona kiria uina kio ugithie na mbere na gukiria ririkana Dithemba ni roka na Dithemba ikoga na maruta no kuruta na maruta maya maticokaga ni kuspenda ndugathi kuhumania na mundu wiakeruta ri nayo no kuruta aruta ngiri na wakaruta ngiri agora kirinda kia 1,500 ri na bagacoka hoti nigetha muhuthie ukaruta kirinda kia ki kia 1,500 na ndoi kurutite mbeca ciake we ndui kuria mbeca ciake acionete kuguo rikana tukahumanie na aria agi ndukagerie usijaribu dia kagota ya wakine nima ni yago mugitire ndeka gotavakine nice ko ndikora kurutite cia murato cio ku ndikuri arutite ugo mwathi handu kuria kanyama ndukarute ngiri tondu nake ndaruta ngiri sawa we huthira cia kukurigana uri riguo ngoro yaku ikienda na kurigana na mahuthiro ma family yaku na urikana na tukithiana mbere na kuria Januari yaja mundu mugene muge mahinda ta mayo uguo ubati ukorwo kiri ha thukuru ona ngirigire ugaikia ara makena ciana wona emwe ugaikia 5 ugatigwa na 5 aria agoro wona 6 kariha 3 ugatigwa na 3 tondu ciana ici no nginya mariria na ndukande gucamba Januari aciari ambia kurora ciana iratu cia ciana ciaku ambia gucirora wega hiuka na kugu bedroom otekumenya unachukua kiatu yake unaangalia wasarare ukoita muthuri kera nyina hebu nitolea uniform zao tebu nione uniform zao ngakora ihunyukite ugacoka wa gikombe ufatie gwabi gucirora thaa ici nigetha wakora ci hunyuku ugathikari na food kamutumira 200 300 100 wakamwira thukuru ihinguritwo ri wewe ni utilithutie ni utilithitie kaja moro kanyinyi tusigoje the last minute agosho ni woni wa jomo
njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Gĩtongano kĩaria cia thĩna, tondũ kwĩ hingo arĩ na thĩna. Mũthĩni cia gĩtongo yatĩa amenyaga atĩ itirĩ thayũ. Ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega, eterera ũkinye gaburi. No wĩthũkia waigua wĩ muoyo, kũrana na thĩ ta wĩ wiki. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, ndirabatara mataro, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Ngai na nĩwe mwene ũũgĩ, kũrĩ maragia njũru ciake, na mamũrutage mahĩtia, na nĩwe wamaheire muoyo. Rĩu we nawe mũndũ wa thĩ, etiagwo ngĩkokenia andũ othe, ndũkenie wĩna mũrata, tiga wetu na Ngai wiki. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, ndirabatara mataro, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Mũndũ nĩ arĩ woni wake, na nĩkĩo kanitha ciĩ nyingĩ, nacio thĩitũ iraihũranaga, mũhunjia na mataro make. Bata ndũrahĩtĩrie mũndũ, no rĩo ũrekorwo nawe mwega, ndũgathikĩrĩrie mataro, gĩthome na mahĩtia maku. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, ndirabatara mataro, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Felista wa Njoroge, ũrĩa Wusta, amere atĩrĩrĩ, ndikwenda mataro ma mũndũ niĩ. Macharia witũ, na ũrarangĩra, ũmere atĩrĩrĩ, rĩtwa Serafina Salim rĩheanwo gĩtĩo. Wakwĩra, geithia kũrũga, na Teresi Waithera ekũrĩa mwena wa Seattle. Sikia ngoma ya Subukia. Hii ni moto, hii ni moto, hii ya Serafina Salim. Mesajija kaweka. Jetikiria itora bilikio. Once again from the top. Pull up. Subukia. Stereo 56. Ngoria mũndũ wothe ndagatea, hihi ndonaga we mwega. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, kanua gatiagaga wakuga. Na nĩ ũrĩa mwoeire mataro, ndikahikio nĩ njomerea, atĩ tondũ ndarĩ na mbeca, kũu nĩ kuongonera thayũ. Angĩkorwo maica makwa matihuta
thĩna tondũ kwĩ hingo arĩ na thĩna mũthĩni cia gĩtongo yatĩa amenyaga atĩ itirĩ thayũ ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega eterera ũkinye gaburi no wĩthũkia waigua we muoyo ũrana na thĩ tawe wiki angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Ngai na nĩwe mwene ũũgĩ ũrĩ maragia njũru ciake na mamũrutage mahĩtia na nĩwe wamaheire muoyo rĩu we nawe mũndũ wa thĩ etiagwo ngĩkokenia andũ othe ndũkenie wĩna mũrata tiga wetu na Ngai wiki angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Omondo nĩ arĩ woni wake na nĩkĩo kanitha ciĩ nyingĩ na ciothe itũire ihũranaga mũhunjia na mataro make bata ndũrahĩtĩrie mũndũ norĩa ũrekorwo nawe mwega ndũgathikĩrĩria mataro gĩthome na mahĩtia maku angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Felista wa Njoroge ũrĩa Augusta amere atĩrĩrĩ ndikwenda mataro ma mũndũ niĩ Macharia witũ na ũrarangĩra ũmere atĩrĩrĩ rĩtwa Serafina Salim rĩheanwo gĩtĩo wakwĩra geithia kũrũga na Teresi Waithera ekũrĩa mwena wa Seattle sikia ngoma ya Subukia I'm going to show you how to get. All right, thank you so much. Raja mwana piga hiyo dabu. Yes. Kama kitu ni moto tena sana ama vopo. Moto ni moto. Ashoria netune ki. Haya, good one, thank you. Rotu kinyire megani tha mugwaje katukideka ni 30 gukucagurite ceceni akuhi nawe. Ini muciĩ nĩ wotugino tanaria kwa nejo mwanya thira tukisonga nayo hadi tamatu cia manu wanywa au siku sako. Good. Good, agane jigwa tukibonga bonga nawe. Nasikia kama mzuri. Leo ni siku ya kubonga by the way. Kuja nipe ma story. Story. Basi weekend mlipea ma story. Mimi nikaanza hapa kufikia mzuri. Wani leo mmenenda na wapi? Igwa leo. Igwa sasa. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. Thank you Mike Mogera. Hello Inoro.
Jambo. Jambo. Jambo, jambo. Sio tutikeiguana kweli. Tusikiana iguali. Igua sasa. Alina. Jambo. Jambo Inoro. Halo. Alina lady yako ni watu na tafadhali. Wow. Alina. Karibu. Yebo. Alina. Jambo. Alina. Jambo. Aya ni amatumaga tutikagarie kuya thimu tondu tindi ngihoya kana ngihurire thimu ready yaku ikireo. Alina. Jambo. Ndogai onakono wele. Otoshio no wethi mwegi. Ohoro thimu twikirira hau twikira handbrake. Paka next weekend.
ekigongona mwambire gitũraga kĩbwa Afrosonic geithiria Apostle Sami K nĩ wakine wakwama ingũmaka mũno rĩrĩa kũmũruma rĩrĩa kũmũgeko ũkĩmwĩtaga ngũĩ na nĩagũciarĩire kana ndagũciarĩire noe tũndũ tũingĩ mwekire hamwe ũkĩmwĩta ngui onawe wĩ ngui tondũ ngui ĩceraga na ngui ĩrĩa ĩngĩ ũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtiganaĩ tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ ekĩgongona kĩritũ mũnoĩ mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga wawerũ wa maguta wakine wakwa wendo nĩ kĩũndũ gĩthukagia ngoro gĩtũmaga andũ erĩ mameke manene ona Sulaimani ũrĩa mũgĩ makĩria oigire ndoĩ wendo umaga nakũ rĩrĩa mwatigana na wendo wathira tigai gũcambania rathimanai rĩrĩa mwatigana na wendo wathira tigai gũcambania rathimanai ũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtiganai tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ ekĩgongona kĩritũ mũnoĩ mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga Engineer David na jeshi yothe ya diaspora kaka designer geithiria mheshimiwa Ndindi Nyoro Jose wa Empire Noigua Sobukia Afro Studio Maina Ay Ngona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga Engineer David na jeshi yothe ya diaspora kaka designer geithiria mheshimiwa Ndindi Nyoro Jose wa Empire Noigua Sobukia Santa wega Maina Aya, good one Kalis dakika ni mbao kijana mdogo dakika ni mbao nĩgetha cihande wega thaa cigana cihande wega thaa 8
Hai njemo kama mtoto ni koja kidogo kama mtoto. Jema wewe mwega, dimo kama makiria. Thakira ri boro ajo ya machalita go thayo. Uwe akitisha mimi na kujenga. Mimi sinaga wivu, mimi sinaga makoro, sio? Hata unajuaga tu. Ndio kijira litolia but kitisha mimi na kujenga. Joy wa masharia Yekuge kia oromwe Forori wa mweko Dorere siada siendago Ikarana dayo Odinjero nanjiro Nerorero oromwe Dayo dayo totonganie Kona siyo de siade Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Koyo na mombi Maide mai tomato na tie makinya mawendo Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Kwerutera konene Fendere keriro kana Goya toke igade Tukende omodegi Nego toake forori Okambo getiri Watoke giana weadi Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Yeito ake vorori Gomiti karaoke Totikana watone matongo toage moago Tuiere na keo Riri wa fororioge Tiaro asito siga keinaga makinya maito Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo, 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 dayo Rimboro amundo wa demoni nina munene Aya, thank you so much Joy wa machalire boro wa thayo. Thayo ni guturabatara mundu wothe hari uri amavupo. That's a good one. Daika ni 15 the shede ga inyanya.
Mathamu marahiuka kuhiuka. Hai njomo niweke ngoma ayayano ile ya Ndogo Mabel. Doji Mabel. Ni nzito from Umoja. Wanyathira kuma mwana Umoja wanu ri. Nitakupigia hiyo Dojo Mabel. Wanyathira huko Meru ri. Tui hamwe wega tawe good morning. Good morning njomo kuma mwena wakaria moro rigi. Dojo Mabel. Alaidor. Alo Daddy. Papa itu. Kona ate ya jomo. Dina thayo mwingi muno Daddy bitu. Rira niguo ndina muingi. Yes. Akena nego kuigua. One hu. Andona Ngai no akumenyereire. Wega ta wega. Riu reke njire gwake huyo na nyina miguĩ. Yes. Na mũthuri ũgwĩtwo nyendete mũno wĩtwo Coro Maĩ. Na mũndũ wĩtwo Harũni wa Njangi. Yes. Mwangi wa Njogori na wa Kamano nĩ njĩ marĩ mĩtambo-inĩ na wa Nyoko na mũndũ wĩtwo Kĩmari maikare njĩ nĩ matũthikĩrĩirie macaria mũiga mũkũri no thengiũ. Thengiũ Daddy witũ nĩ tũkwendete mũno. Asante sana. Rito nĩ kuithĩria rũrũ rwa Dojo Mabel. Ataithĩria kweli. Utaithĩria. Amadisare. Yine mũkĩnjĩra. Haya jathimana ro rĩngĩ. Good morning show. Ithiro show hiyo mũthĩ Nyoko ya Njeri. Haya. Leo naitwa Albakazoi. Jambo rwĩmbo rwa karwara rwa mũndũ gwĩtwo Mũmbũro. Mũmbũro. Hiyo tutafutana nayo ama popo. Na breda haya le. Tupige hii Dojo Mabel. Ni mukunji tikiria. Wacha tupige Dojo Mabel. Toluni thaka nyimbo iria muretia. Kwa majina ni yani nakujua. We waka. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Dojo Mabel, Dojo Mabel. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo Mabel, Dojo Mabel. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork. Lakini jua bidii tunazoza. Na ni magrami tundo tunangoja. Dojo Mabel, kwa mdomo ni kuber. Na doba Johnny Mwaki ukipenda email. Napendwa na mapeng, na wote Johnny 10. Nikikusalimia unanijibu tu Mabel. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Dojo Mabel, Dojo Mabel. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo Mabel, Dojo Mabel. Makwela na machaji wanazitoka. Stare ubamba sana baada ya mboka. Masanse watiaji tunawatoka. Salamu wanga moja na ni top shota. But originally, ofla wanga mkali. Ninasumbuka town baka mashinani. Kolabo na Iani, ande mtaani. Wakiuliza wambie tuko CBD ndani. Napenda vile madem wamekuja wamebeba. Napenda vile makwela wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Dojo Mabel. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo Mabel, Dojo Mabel. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo Mabel, Dojo Mabel.
Asante sana Jackie Muhambo. Amesema amefurahia tena sana, inaguza mahali ilipo mwale na mudugu tu mwale wa Mwagi. Asante sana Jackie Muhambo, the operator, doing very nice. Thank you and thank you so much. Dibora karo tukijideka na ikomi nikithashia hada wega ni thaa inyanya atinikirie libo litu kana ithaa ritu ria kigana ithaa ria keri no rutigini kiroro uguo zima tuchize hii power zinapelekana zikuwa mbili tatu kidogo to tumejua ahiki manyuanga katika kamwe kaligana watire dagenywa kamwe geterere kaukage taichiwe na power. Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, therufi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwili niwe nguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Good one. Deka shetika deka idhano nida. Deka shokoro tukikatia. Tukiadu mushiagunie muthi dina morumaige. Leo ni siku ya kupiga story. Na mnipe story by the way. Leo nashinda kona una gani. Amuna masturu. Ama mimi ndio nimewakazia masturu. Jambo. How are you doing? Fiti tena sana. Sasa tuwa wale sababu ikumu kule amuna. Wakadu itu iko wapi? Kule kwa nyama. Abu iwa Abama. Thank you. Mwale amudogo itu
Reverend Rafael Kiritu, Rafael Ngige. Haya, bishti yangu tena sana, baba yangu Pimbi Penda yeye tena sana. Hello Inor. Hello. Jambo. Hello Jambo, how are you? Yeah, this was one. Long time. So window. Mude kinya desi ya ukira. Ehe. Twarangie kidogo. Ane. Tondũ tũtikĩrĩgĩte. Tũtirĩgaine wa mwitu. Anyagira no wega. Fiu mena thayo. Na nyina no mwega. Wega fiu. Ndĩraiguĩka wĩna rĩera rĩega wĩ mũige wega biũ. Nĩ Jehova. Anyĩrĩ. Yes. Na ũru na gũkũ Nyĩrĩ. Wamagana. Mambo sawa sawa. Gũkũ Wamagana kwĩ thayũ. Kwĩ thayũ ndũĩ gũkũ nĩ Nyĩrĩ tetu. Yes. Nĩ hega. Wĩna thayũ mũingĩ. Thank you. Nĩ tuonete Mwathani. Agĩtwarana hamwe na ithuĩ rĩera rĩega. Yes. Yani tuonete o Ngai mũtheri. No tumenyereire rĩu rĩ. Yes. Yakĩigua Mwangi Njogo hau. Ene. Na Mzee Njoroge nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ amwe matiumaga. Matingiuma na matekwaria marijume mĩtambo-inĩ. Matingiuma na rĩu macaria mũkũrinũ rĩ. Onake ndirĩga kũmũigua, ndaiguire anga nĩ aiguire ũru mwĩrĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ agĩrire, na gwathire atĩa. Ũgeithie Michael Njoguo harĩa arĩ. Waru. Na makĩria tamba ũgeithie HSC, OGW, kanitha namba 817 ndimenyaga wega. Kũrĩa Jesra Wakoba ageithĩke mũno o harĩa arĩ. Patroni witũ. Wakamanu ageithĩke. Ndudu wa Ebeneza. Wa Muna. Maiko arĩ harĩa kamũtĩ-inĩ hetagwo Nyamashaki. Waru. Rungu rwa mũtĩ. Na Ngũnjiri wa Generation Furniture. Yes. Mr. Jemuma. Michael Njogu ya papa ari Mũrũngarũ. Na Mary wa Mũrũngarũ. Rachel Njenga. Mama Ignatius. Mary Dorcas. Na Dedani ari kũrĩa Mĩkungi na Jack wa Pasengari. Wote wasalimike. Yes. Na mũndũ wothe itanaririkana rĩ nginya Maina wa Magũrũ. Agĩthina rĩ harĩa bus station na nginya mũndũ karĩa gakĩrĩa karatina getagwo atĩa. Gata mũndũ kamũndũ mũjiristi. Ndendaga kũgeithia Panuel Wainaina. Na mũjiristi original ngũmageithia othe nginya wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ na Paris rĩ. Yes. Mageithĩke mũno. Na rĩu to tũragĩkuhĩrĩria thigũkũ. Njĩtĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũkarĩ. Andũ ni matibũtiũke ona gũkũ. Gũkũ kũrĩ irio nyingĩ mũno kwani. Gũkũ rĩ. Gũkũ ona mũngĩũka ona Mĩrũ ndĩkĩnina. Tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte. Ngwĩbanga ndete o nĩnjũke ndĩ ona kwa gũkandĩika. Ndũke. Thank you. Rĩu ũngĩũka rĩ. Nĩ ndũĩ no ngene mũno. No rehe famĩlĩ yaku o gũkũ. Ndingĩũka ndĩika. Ĩni. Asante mama yangu. Asante na rĩu tũtigũkĩina ũmũthĩ. Nginya tũrĩine mami witũ. Andũ othe rĩu makĩgeithĩke na matinde wega na itakũriganĩrwo nĩ rĩrĩ. Atumia erĩ akũrũ matũthikagĩrĩria mũno na rĩu nĩ njũĩ marĩ o mĩtambo-inĩ ũmwe etagwo Lilian. Yes. No ti Basha. Itonga ũcio ũngĩ etagwo Joyce Rũkwaro. Atumia akũrũ mũno mathiaga na tũmĩtirima na nĩ mathikagĩrĩria Inoro mũno. Manjĩraga atĩ ndimageithagia nĩ mageithĩke na cũcũ wa Limuru. Ona cũcũ Paris. Asanta. Wote wasalimike. Good. Turugĩrie ithaa. Ni asante sana Turugĩrie ithaa. Na turũngia ithaa nĩ thaa cigana? Ici nĩ 8. Nĩ thaa 8? Andũ othe tũkĩrũngia ithaa tũthiĩ ithaa rĩu rĩngĩ rĩa thaa 9. Rũgia ta mũmemerekia warũgia atĩa rũu? Mũndũ augaga atĩa rĩu niĩ ndĩrĩkĩrĩ ndamemerekia kweri Njomo? Ũkĩiguaga? Mũndũ augaga atĩa? We bye. Na rĩu nĩ twarũngia ithaa. Nĩ thaa 8 irathiĩ. Nĩ thaa 8 sharp. Nĩ ũrĩnduta.
noguo thiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Kakemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. Kuria gukomete to
Mario Mario